mitambo yothe ya Inoro ya ukinyaniria kuria kwa YouTube ona kwa Citizen Digital niguo tukorwo tugitwarana. Na tukirikira mohoro-ini maitu ni ati President William Ruto ni anyururitie na njira nene ngwataniro ya uteti na ateti aria maroba kana ngwataniro iria irobwo ni ang'ethaniri ake, akiuga ni nyungu ya kuruga rumena na uteti wa kugayukania bururi. Akiaria hari kaunti-ini ya Migori athiete na mbere gutetera thiriti yake na mutongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga manyitanire niguo gutigirira Akenya a ituri ciothe ni matungatwo na uigananu. Ripoti makiria tuhaririirio ni Wangui wa Mwangi. Mimi nimekuja hapa leo tena thiko yake reishera-ini kaunti-ini ya Migori. President William Ruto aigwekete kurekereria migwe miruru erekeirie ang'ethaniri ake aria maroneka kwarira ndama ciao mehaririine magukarugamana nake githurano-ini kia 2027. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Akinyururia ngwataniro ino erobo, President Ruto augete ndire na muthingi o wothe wa kuguna bururi na ti undu ungituma ate kioneki giake kiria ariregia gutungata Kenya hatari muthutukanio. Ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali nyingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama atoshi? Mbadi anatosha ama atoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Akira ang'ethaniri yake matigithi ya Kenya uteti augete githurano kia 2027 kirio haraya na gwakinya ihinda riu wa Kenya mari na uhoti wa gugetwira matua mao. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Tafarira iria President William Ruto arugoretie Jumatatu guku Migori ni thoko ya kiriu ya Roisil gicigo-ini kia Rongo hamwe na thukuru wa sekondari wa Kuinukwo wa Rongo gatagati ka tafarira ingi. Ngiribotera Inoro TV reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui wa Mwangi. Na tugithii na mbere ni ati mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were arathirwo rithathi ithano na kuringana na muthuthuria wa miri wa thirikari niwe Johannes Oduor ndangiahotire kuhonoka nguraro cia rithathi icio amu imwe ya rithathi icio yatuikanirie ngoro na agikua hau. Oho ekwirwo ana aria magwetanitio na njama iyo ya kumuraga ni matwaritwo igoti-ini. Igoti rikiuga mahingirwo thiku 30 niguo maofitha a uthuthuria mambe marikie uthuthuria. Jenga wa Wambui ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu na ari na ripoti ino. Thutha wa mathaa matanyihire matano magiko thuthuria wa mwiri wa mutigaire Charles Ong'ondo Were moshari-ini ya Lee, muthuthuria wa miri wa thirikari ni atariirie kiria giacungiririe gikuo kia mubunge ucio, akiuga gutiri undu angiahonokire gikuo. Mwimwe ya rithathi ithano iria arathirwo yaturikaniirie ngoro. For internal injuries in the vital organs, we saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Ohogete Were ni arari na nguraro ingi iria ciacungiriirio ni rithathi icio. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Maya mahanikite riri ekwirwa na aria magwetanitio na njama iyo ya kumuraga matwaritwo igoti-ini ria JKA. Igoti rikiuga mahingirwo thiku 30 maabitha a uthuthuria mambe maheo ihinda ria kurikirerio thuthuria. So you take 30 days, I'll give you a date after 30 days, but if investigations are complete before then, just bring them.
so that we can deal further. Kuringana na kamiti ya bunge iria irahariria mathiko ma Were igitongorio ni mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma, igongona ria kuririkana mũmbunge ucio ritanyitwo gugatabanio kanitha-ini wa Holy Family Basilica Jumatano eno mbere ya mwiri wake gutwarwo kiharo-ini kia ndege gia Kabunde wa kana uroretio gwake mucii ni undu wa mathiko ma muthenya wa Juma. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Waboi. Na tugitigana riboti iyo ni ati riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri yonanitie kwihiriria kwa uhuthiri wa njohi na dawa cia ndugugio gatagati-ini ka andu ethi na muno aria mari gatagati-ini ka ukuru wa miaka 15 nginyagia 24. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri niwe Mary Muthoni augite uthuthuria uria wakinyaniirio kuma mweri wa 11 mwaka muhituku nginyagia mweri wa 2 mwaka uyu umurikite county 10 kuria mundu umwe hari 11 a miaka 15 nginya 24 monekete akihuthira dawa imwe kana ingi cia kurefia. Wangui wa Mwangi ari na riboti yo makiria. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi ministry-ini ya ugima wa mwiri, uhuthiri wa njohi na dawa ingi cia ndugugio uthiite na mbere kwihiriria gatagati ka andu ethi a unini wa nginya miaka 15. Crisis among the young people aged 15 and 24 years, and that 1 in 11, approximately 632,000 individuals, is currently using at least one drug or a substance. And in the 25 to 35 age group, over 1.5 million individuals are reported to be affected. Gukorwo andu anini aria mari na mayu ma kuruta wira nio maingirire unyui wa njohi na dawa cia kurefia ni undu uhutite uguni wao kuri bururi, indo iria iraoneka kuhuthika muno ari njohi, mira na baki. The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine, and sedatives. And in some urban areas, we have had drugs such as heroin, cocaine, and of growing concern, the increasing availability and use of the novel nicotine products. Kaunti ikumiria ni Garissa, Kakamega, Kericho, Kisumu, Laikipia, Machakos, Meru, Mombasa, Nakuru na Nairobi nicio imurikitwo ta kuria thina uyu urethegea uthuthuria-ini uria watabanirio kuma mweri-ini wa 11 mwaka muthiru nginyagia mweri-ini wa 2 mwaka uyu. Ni thina mwandiki mukaru Mary Muthoni arauga ubatie kuhitanwo naguo narwana na mituki, akiuria anyitite miothe guteithiriria kungethanira naguo. We recognize the critical role of educators, religious leaders, community elders, elected representatives, civil society in this collective effort, community health promoters who are our foot soldiers on the ground, and we must all work together to protect our future generation from the devastating grip of drugs and substance use. Mamwe ma mathenya maria monekete bara-ini ya kuhurana na unyui wa njohi na dawa ici ni ta kwaga andu aiganu mari na umenyo, wagi wa kigena gia gutwarithia tabarira cia kuhurana na uhuthiri wa dawa ici, hamwe na guteithia andu gwikura ukombo-ini wacio, o hamwe na wongerereku wa nduka itari njitikirie cia kwendia dawa, na muno Garissa iria iracangira kwendia dawa itari njitikirie. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithina mbere ni ati madagitari aria marutaga wira kaunti-ini ya Kiambu marutite mukana wa kuiga miro yao thi angikorwo thirikari ya kaunti ino ndigukorwo ithikiriirie na kana gutangikira makaya mao kwa ihinda ria ciumia 3 ciukite. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama gia gutetera ihoto cia madagitari KMPDU gitaro-ini gia gatagati niwe Dagitari James Githinji. Maugite thirikari ya Kiambu ikoretwo igicirithĩria marihi ma madagitari hamwe na kwaga kumarihira marihi ma urigiti rungu rwa mubango wa SHA. Oho ni morotete utongoria wa kaunti ya Kiambu ni kwa kuhingia uiguano wao wa kwandika madagitari makiria kumana na gukorwo thibitari nyingi cia kaunti ino citire na madagitari a kuigana. Na koguo indi tuhete thirikari ya Kiambu thikũ 21 cia gukorwo meciritie kana ni mekwenda gutumira mawatho ma bururi kana ni meguthondeka mawatho mao. Na ndirogo uguo tondu mawatho ma bururi meho very clear maria maugite ni atia magio kwa magika uhoro wa kwandikano ni kwikaine o ndagitari umwe age kurugamirira
andu maigana atia ndagitari uma thukuru ni kwerekanite ni kwekaine agire oka kuruta wira uriku oka na agire oka ari grade iriku job grade ko mushara wake kwa na mushara igana atia ndagitari au mathukuru ndage kwa tumaira turethi ukira haria arari na mushoro rumwe twena thina naguo muno ndagitari ndage gukorwo akirira ni kurigwo we arwara kana andu ake marwara meguthieko. Ukiangalia sheria ya Kenya inasema mshahara inafaa kuwa inakuja mwisho wa mwezi ambayo unafanya kazi. Hiyo ndio Employment Act. Na kuna wakati tulikuwa tumepatana na governor wa county na akatuambia by 5th wa hiyo mwezi inayofuata tutakuwa unapata mishahara. Ingawaje sasa unakuta mishahara inachelewa hadi kama mwezi siku ya 25th wa hiyo mwezi imefuata. Kwa hivyo hata kujipanga inakuwa shida. Kama uko na commitments za loan popote unakuta hata mabanka hazitaki kusikia vitu kama hizo. Ndama cia uteti wa mwaka wa 2027 igithii na mbere na kwarirwo aria mareyumba kung'ethanira na President William Ruto marabatara gwikinyakinyira na kwamura mutongoria utari na maroro maingi ma utongoria oro hamwe na kuhe andu ethi ithukira ria mwanya. Nowani wa thathauri a uteti aria mataurite mucemanio wa ira muciini wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ta ari wa gutuma ndumiriri ya hinya na icoka cia mung'ethaniro aria mari na itanya ria gutigirira President ndanathana itena ria keri. Kamau wa Mwangi no tuhaririirie riboti ino. O uria matuko maratiroka noguo kiondo kia uteti wa bururi kirathie kiyumbite atongoria makenyitana na miahu na muoroto wa kurehe utongoria mweru. Mururumo wa mung'ethaniro uria uratongorio ni atongoria aria manakorwo thirikari-ini oro hamwe na muingi wa bururi uria uroneka kuihurwo ni marakara ugitura gacira ka methugunda ma gutua wathani wa President Ruto wa itena rimwe. Woni-ini wa thathauri a uteti kuri ona maingi mabatie gwikirirwo muira gikundi kana mundu atuite matua ma kung'ethanira na mundu uri wathani-ini no ri na icoka ria kimbeca ona gwata uge na uguo gacira ga kumweheria wathani-ini no ta kihinga kiihuirwo ni meigua na kiri uritu gutuikania. Adnasa Gachagua 1 ne marenda kumumake kumuruta thini from a mountain leader to a national leader. Na ugerona I would think ne aroya advice ya Adlasake ko incorporate other leaders from all over Kenya nigetha akorona face iyo ya a national leader. Igongona ria mutongoria wa kiama kia PLP Martha Wangari wa Karua kung'eti uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua mucii gwake mwena wa Munyoro muthenya wa ira aumagaritio ni kihiri kia atongoria ariu na hau kabere rironeka ta rirari ria kwambira njata President na mbuto yake muira biringi ya uteti wa mwaka wa 2027 huhetwo. Na of late ni tukoretwo tukiona Uhuru Kenyatta ari very vocal na kwariria ginya the youth mahote ku take their position na riu trona atongoria hari aria tui ni andu ake magioka in the limelight. So hau ni haroneka ta Uhuru Kenyatta ni arahuthira proxies ku reconcile na ku link up na Rigathi wa Gachagua. Gukorwo ho kwa thiritia hakuhi ya uria wari President wa kana Uhuru wa Kenyatta ngwataniro-ini ino kuronania guoko kwa Uhuru ndama-ini ici na kuringana na thathauri a uteti hihi kwaga gukorwo nikio President wa tene Uhuru wa Kenyatta aranyugutirwo mahiga micemani-ini ya President Ruto na mbuto yake. Ugerona attacks icio ni ciongerekete muno thutha wa Matiang'i gucoka Kenya na kuga ni arenda utongoria wa bururi na mwena hakwa ni ndirona hiyo ta it's not an attack on Uhuru Kenyatta ti Kenyatta mara ugerera no ugerona ni Matiang'i tondu ugerona Matiang'i ni mundu ari na track record njega ya wira na ki na riu kwaga kindu mangiataki nakio Matiang'i riu ni orona magiuka to the master. Athathauri a uteti marauga mung'ethaniro ni ukuvatara kuiguithia mbeu njithi bururi-ini ngurani yao no utongoria uria uri kuo. The younger generation ni marathie deep ku scrutinize ginya ira twitaga integrity ya mundu uroria makiuria ciuria cia Matiang'i rire yari minister wa security andu niyo mari River Yala all that. So guga hau ni ukorwo na a lot of issues no do generational gap andu ari akuru no mage convince no the younger generation ni marora uria deeper questions. Andu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri
Njeta Kamau wa Mwangi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ mũingĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ meyumĩririe mũthenya wa mbere wa kũheana mawoni mao megiĩ gũthimira watho-inĩ igĩna cia NGCDF, GAF na kĩama seneta kĩa ũthũrimi wa thirikari cia matũra nĩguo citwarane na gatiba. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda kaunti-inĩ itiganĩte mũingĩ ũkĩheana mawoni mao. Muthenya wa mbere uria muingi uhetwo kanya kuheana mawoni mao megiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, aingĩ matineyumĩria, no arĩa maheanire mawoni mao makĩgathĩrĩria mawega marĩa monete kumana na kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo matũra-inĩ mao. Ũngĩrora mbeca iria ithiaga NGCDF, miradi ya NGCDF nĩ ĩrĩkaga na ĩkĩrĩka ona ndĩtigaga macontractor mena pending bills, tondũ ũrĩa NGCDF ĩthondeketwo ĩkoragwo na bodi ĩmwe national na committee iria ikoragwo constituencies, na committee icio na ti cia kũrĩhwo, nĩ andũ makoragwo merutĩire. Kaunti-inĩ ya Murang'a, ambunge Mĩrĩ wa Maua, wa Maragwa na Chege Njũgũna wa Kandara marauga wĩra ũrĩa NGCDF ĩkoretwo ĩkĩruta nĩ wĩkũranĩte ũkĩringithanio na thirikari cia matũra. Mumesema iko sawa lakini haitoshi. Ni kweli au si kweli? Si tunagawanga basari na nyinyi na haitoshi? Si tunajenga mashule na hatujafikia kiwango ya mashule ya Kiharu? Na maiga wedi wao nigikorwo ki thini wa constitution, na maiga meagienda twagikira thini wa constitution tuongerere mbeca, tondu ona kiria monete matura-ini county government ndikinyiti hau. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩaugĩte nĩaranyita mbaru kũhĩtũkio kwa mogarũrũku ma tũcunjĩ tũmwe twa watho gatiba-inĩ tũrĩa tũrahutania na kĩgĩna kĩa NGCDF, akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ, kuona nĩũhotaga kũhutia aikari na mabataro mao. Nĩgũtigĩrĩra nĩ twathondeka watho ũconform na makinya mau maria marateithia andũ na maria andũ metĩkĩrĩte. Koguo mũthĩ mũno tũkĩte kũria andũ aitũ nĩgetha tũmorie kana nĩ maiguĩte ũhoro wa NGCDF ĩgĩtwatwarithia wega na ĩkĩnyitĩra matũra-inĩ na nĩ maretĩkĩra, na koguo nao matirĩ marona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma gũkorwo atĩ no tuge NGCDF ĩtigana nayo. Mũmbunge wa Ndagurĩti ya mũhuro John Kĩarie KJ akiuga nĩ hĩndĩ njega ona kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩharagĩrĩrio kũgathĩkwo kĩwatho rĩu, nao magavana magĩe na mũbango wa ũrĩa nao ma MCA mangĩheo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi na kĩandĩkithio kĩwatho thirikari-inĩ cia kaunti. Nĩguo mbeca iria irathiĩ kaunti tũcigarũre ituĩke conditional grant to the ward, nĩguo harĩa county harĩa constituency ĩrakinyia harĩa gũtigia nayo ward yoerere hau, nĩguo mbeca iria tũratũma thĩinĩ wa county nacio ituĩke conditional grant ta NGCDF. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ akũmithĩtie arĩa marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio kana kĩneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ gĩkĩringithanio na mabilioni ma mbeca iria itũmagĩrwo magavana, rĩu akĩũria mũingĩ ũteithĩrĩrie kũgitĩra kĩgĩna kĩu. Unataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii, lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata. Ukisonga hapa uepite na hii barabara uende mpaka pale, utapata ICT hub inajengwa courtesy of my office. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki itwakĩhoya ũrekeri nĩ ũndũ wa gũtukana kwa riboti icio igĩrĩ iria cirakĩarĩrĩria maũndũ megemainie na kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF. Riboti ĩno ĩkiuma ya Gĩkunga agĩkĩarĩrĩria
abunge aria marathii na mbere gutetera akigina giki na kuria ingi marakiendekithia ona aria akuria the MCA ni abunge a county makorwo makigia na kigina kiao kia World Fund. Riboti iyo ingi ya mundu gwitwo Joseph Wachira ni tugukorwo tukimiamukira thutha wa ihinda ritari kuraya. Na tugithi na mbere ni ati mwiri wa mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini uhithukirio mukira-ini wa barabara mwena wa Kazamoyo Mau Summit gicigo-ini kia Ubuge gia Kuresoi ya Rugongo ugikuirwo aroragirwo hwae na mwiri wake uracoka gutiganirio hau. Kuringana na aikari a itura riu mundurume ucio ni wa kuma itura ria Mlimani makiuga ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni cingihite kumana na wendia na unyui wa njohi uria wihiriirie itura-ini riu. Joel Kimani wa Njuguna ari na riboti yo makiria. Kuringana na aikari a itura riri ria Kazamoyo mwena wa Mau Summit, wendia na unyui wa njohi muthemba wa Chang'aa ni wihiriirie na njira nene haria mbeu njithi aingi marikite unyui-ini wa njohi iyo. Ni turamaka ni tondu mwanake uyu ri akuite ni kiugo njohi na nie ndirahitha kiugo guo ni kiugo njohi tondu murima gutine na njohi ogwo arokite kunyua njohi guku na ti wa mbere na ta wiki igire thiru nyingi ni kuroragitwo nyingi ona mwanake ungi na ndari na nginya mutumia. Maugite njohi hamwe na ndawa ingi cia ndugugio ikoretwo ikiendio mathaa-ini ma muthenya kuria ona icangiire wici micii-ini riria ene mari migunda-ini guku angi makiohio riria marainuka mathaa-ini ma utuku. Vitu inaibiwa kila siku na tukisema hakuna mtu anatusikilizia. Kwa hivyo leo hii mambo isikike na hata redio iwekwe kila mtu ajue na asikie. Milima hakuna pombe, Jogoo haiko hakuna pombe. Kwani Kazamoyo alifunga dawa gani? Ni tondu hii nyaronekete hii tena gaciringi agikinyua agikenia. Ogwo tungiuga atiriri tukihoya. Yone tugeretie ana kwaria na macifo ni ta ndanaria na cifo. No cifo ngeno. Ndamwira kauga muiria mwaka manyite njohi thimu ni irutira wira muno makerwo thigari ni guka ciukite ona macifo ni guka mokite ogwo ithuĩ tukagutha ihiga tukarigwo njohi ino ingigithira atia. Wametumalizia mahindi wakilete Kazamoyo hata wanalala Kazamoyo. Oho ni marutite mahitia honge cia ugitiri mwena uyu makiuga maabitha amwe a borithi ni makoretwo makiungania mahaki kuma kuri endia a njohi iyo. Sisi hatuna chief, wacha niseme hivyo. Hata chief mkubwa sijui alitoka wapi, si mtu ya hapa. Kwa hivyo chief tunataka tubadilishe na hata maskari ibadilishwe. Mwaka muthiru he mwanake wanyitire bunda. Riu bunda ni rarekirie guciara bunda mundu. Ena indo cia mundurume to ni bunda ya mundurume. Indo ciayo ni cia mundurume na uthe wayo uthi ungi ukomirore wega ni mundu. Riu ni rutite mundu na ni njohi kuingiha na bangi kuingiha guku na wari uhoro wa njohi muthea wa mutaro cini aroka kuoya hongo guku agathie kamera muhithe njohi taru mwanake ucio uragirwo mambire guthi kuhitha njohi ndari uhoro wa njohi nyuma wa kuhurwo guku. Aikari maugite ciiko cia uhaguku wa ugitiri icangiirwo muno makiria ni undu wa unyui wa njohi uria ukoretwo ugithie na mbere itura-ini riri ria Kazamoyo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kazamoyo gicigo bunge gia Kuresoi ya Rugongo ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kazamoyo ni ritwa rirakiguika ri kwenda gukorwo gukirorwo na ritho ringi aikorwo ni gwakigia nginya na andu marakienda kuhanana na bunda. Reke twambe tuikiria indi turacokereria na mangi maingi thutha wa kahinda gatari kuraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com.
Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kabagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Atongoria na ageni othe maranyitwo ugeni ni host governor High Excellency Anne Mubi wa iguru na mugeni wa gitio ni mheshimiwa waziri Lee Kenyanjui, minister wa igada oimagaritio ni governor wa county ya Murang'a mheshimiwa Irungu Kang'ata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kabagara. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine joe ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tuona to Anupama akuhĩrĩirie nginya Anuji. Wona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uria Anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetĩka. Indo ici ciokire ma dawa na andu turiaga irio ingĩ nikio itunyariraga nigetha tukena mirimu ino. Mental health yambagĩrĩria na wellness ya airĩtu magĩkahika ona niĩ mwenyewe tondũ gĩokĩrĩ kĩracia indo ciothe indo ici no me nĩwe ngarehera. Na ngatho mwiroreri ivyo thiete na mbere gutwarana na ithuĩ nitwacokereria ikereka ringi nigetha tuthi na mbere na maria turi namo guku kwa Inoro TV. Na tugicokerera riboti ya hau kabere ni ati muingi ituri-ini ngurani cia bururi ni meyumiririe muthenya wa mbere wa kuheana mawoni mao megie guthiminda watho-ini igina cia NGCDF GAF na kia masenete kia uthurimi wa thirikari cia matura niguo citwarane na gatiba. Mwandiki witu Joseph Wachira ni aratucorera mbica ya uria gwatinda kaunti-ini itiganite muingi ukiheana mawoni mao. Kaunti-ini ya Murang'a gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muingi urutire mawoni mao kiharo-ini kia nja wa wabici ya NGCDF tauni-ini ya Keno. Na gavana hindi wahetwo bilioni 8 kana 9 na yarahota magoti kiuria giakwa ni atiriri mbeca ici tondu mutietanaga public participation uria mwecimu ekaga ri mbeca ici tondu tutire mwotonia committee ira manage kana ira tabarira mbeca icio uria mwecimu ekaga ri cia gavana umenyaga uria iheanagwo theti andu metagwo kimungunyo mukunyo ciana ciakwa ithomete ciothe nginya form 4 na nĩ mathometio wega koguo basarĩ nĩ ndambĩrĩirie kũmĩona apresimu waingĩra guku naku nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Borithi citũ hau gabere matirarĩ na gwa gũikara na rĩu nĩ maraikara wega na magakĩrwo na cioro njega. Tarĩu gũkũ Bahati ndĩna cukuru 45
ya secondary na no kuona ndina cukuru 38 cia primary aciari aya marori atiriri tungihota kumateithia othe mahote kuona mbeca ici ri no makene muno. Maundu ti ngurani mwena wa injinia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua muingi ukinyita mbaru guthie na mbere nginya kuongererwo kwa igina icio makiria kia NGCDF. NGCDF igehera ithuĩ no guthira tungithira ria tuonete kwanja mwena-ini wa macukuru mwena-ini wa security gwaka police stations na guthondeka nginya barabara iria ikoragwo cia other constituency. Tariu nie ndina mwana urari university na ateithĩtio ni office ya CDF kugerera basari ndayo basari mwana wakwa akihota gwika kigeranio riu ndina ngi secondary teri ingicoketwe Kenya muyo ni ahingo ndicigo matha ni ngurigwo kuria ingirora na ta kanitha no twende kigina kiu giture tondu wa ciana nyingi iria ikuitwo ni kigina kiu na koguo no twende ona kuhoya thirikari nigetha kigina kiu ona korwo turario horo wa kuongererwo niguo tungienda. Ona kuri uguo ti kuingi muingi wiguikire kwaririria kigina kiria kirendekithio kia maseneta gia guthurimaga thirikari cia matura. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tugitigana na riboti yo ni ati kwa ihinda ria miaka mingi arimi a macani guku bururi-ini makoretwo makiamukira marihi ma igoto ona thengia wa wira muritu uria makoretwo makirutira macani mao. Na ta uria Victor Kinothia aratariria bengi ya Equity guku bururi-ini inyitanire na thirikari ya kaunti ya Murang'a ni ukite na mutaratara wa kwendia macani ma matinga 10 maria makoragwo kaunti-ini iyo na nja wa bururi. Thina munene uria ukoretwo gumeire arimi a macani guku bururi-ini ni kwamukira marihi ma igoto ma macani mao maria mendio na nja wa bururi. No riu arimi aya kaunti-ini ya Murang'a mari na mwihoko thutha wa bengi ya Equity guka na mutaratara wa kwendia macani maya thoko cia na nja wa kimabũrũri na maria mariendagio na ritwa macani ma Murang'a. Bengi ĩno ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga hamwe na makinya marĩa megũtacũkio nĩ ũndũ ũcio kũhĩtũkio nĩ mbunge nene ya bũrũri. Na gĩthũngũ tũmĩtaga intellectual property process ĩno tũregister indo ici cia Murang'a na kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ geographical indication nĩgetha value ya indo icio ciambatĩra then mũndũ ũgũteithĩka nĩ mũrĩmi. Na ino ni uria andu mauga marathondeka brand yao kana ritwa riao na itua riria riha ni quality tukona the othe andu maguraga kindu ni uria makiui na kuo tukona tungenyitana na andu ta SK tugerie ku promote brand ya Murang'a Tea tume brand uguo tume paki uguo. Nĩ tabarĩra nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ugĩte nyũmba cia mohoro ciĩna itemi rĩa kũnyita harĩ kũhĩgia ũrĩmi ũrĩa mangĩgunĩka rungu rwa mũbango ũyũ. Once they create the brand, the media comes in, but the farmer must know, must first of all be educated what are the intention, what are his benefits. And that is our rule. Umwe wa mabũrũri marĩa mũbango ũyũ kwambĩrĩrio nĩ bũrũri wa Faranja. And at the rate we are going, the farms are getting smaller and smaller. So how do you make sure that they can still remain economically viable? We believe that through partnership we can exchange experience, we can provide technical expertise, and we can do it together and achieve results. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tukitigana na riboti yo ni ati mubango-ini wa gutigirira ati uhandi wa miti na wakinyanira mutito-ini wa Murinduko Mwea guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga. Ruhonge rwa kugitira mititu na maria maturigicĩirie kaunti-ini ya Kirinyaga ni manjitie uhandi wa miti. Anyiti itemi marauga hari bata mutito uyu na kirima giki guthaitirwo niguo kugacirithia riri waguo. Boni Wathuku ari na riboti ino makiria. Kirima-inĩ kia Murinduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ ikundi itiganĩte mekinyetie hamwe na ikari atogonye mĩago-inĩ ya uhandi wa mĩtĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. Kwĩ kavinda gakinyire bũrũri ũgĩikara ta njangwa na bũrũri ũgĩikara ta njangwa andũ nĩ mekũgĩa nginya ng'aragu nĩ ũndũ mbura ĩngĩaga andũ nĩ mekũgĩa ng'aragu ya irio cia nda
and so tukiona ni wega twambiririe gukuria baria turi mbere ya tukamba kuthi kubanda miti kundu kungi twambiririe kuria turi ni tondu ndungibota gutuika no gukuria kundu kungi utambite gukuria kundu gwaku na nikio tukiona ni wega twambiririe kubanda miti guku na kuringana na ikario ni mwaka wa kana marahanda miti kirima-ini giki na iria makoretwo makiamukira kuma kuri ruhonge rwa mititu ni tonete waruku wa kuona kwina obolo wa mbura na karira kigania kigiaga tondu wa kuma twambiririe guku twambiririe miaka ne thirite ni tonete miti tubanete guku riu ni asenjia nginya rira ya guku ona nginya kuna karira kala kenia ndo kianda giki maugite ati hau kabere itura riri ritirari na riri mwega na nikio monire ari wega mahemberie uhandi wa miti undu uria uragacirithia riri wa itura riri aikari makiuga ati riu ni maramukira agendi aria maracera itura-ini riri hamwe na kirima-ini giki kumana na riri uria ukoretwo kuo koguo thimu itu ya muthenya wa umuthi ria twinayo na nikio tukite thini wa kirima ni gucenjia environment kana riera climate na nigetha tubande miti mingi rira ritu rigaruke na tuone mbura nete turona mabinda-ini maya muingi uhinyiriirio guthio na mbere na kunyita itemi hari uhandi wa miti gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na niguo kuhurana na ucenjia wa riera hamwe na gukinyaniria kioneki gia thirikari kia uhandi wa miti bilioni 15 makiria gukinyiria mwaka-ini wa 2032 mundu ni anyite njukumu ino ya kubanda miti ni tondu twikorwa o mundu withiini wa Kenya no ni kubanda miti yake 10 no tukinyaniria kioneki kia president ya kwa tugia chief miti ria arenda akirikia tamu yake andu-ini ha Inooro TV kuma Togonya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Na tugitigana na riboti iyo ni ati maabitha ana a borithi ni mathitangitwo na njuragano ya Samantha Pendo ngero iria yahanikire hindi ya ngahiha cia ithurano cia mwaka wa 2017 gatagati-ini ka aria mang'ethanĩirwo na thitango ici ni maabitha eri a ngathi cia iguru aria marugamagirira Firigiceni kaunti-ini ya Kisumu. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni ikirite kirore thitango cia ana aya na guteiganiria kana guteaniria thitango cia akuirwo angi atandatu. John Chengo Masha fails to take all necessary and reasonable measures within your power to prevent or clear the unlawful killing of BSP. We have experienced a lot, but I thank the judge for today. Though we have accused only 4 people, we don't know what happened with the 7th one, but I know our judge knows what will happen. We therefore urge the judiciary to ensure that the cases against the 4 officers who took plea today are expedited. Na tugitigana na riboti iyo ni ati afitha atandatu a ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka nio KWS aria makuruhanirio na ihitia ya kunyita migwate mutegi wa thamaki uikaine ta Brian Odhiambo uria worire tariki 18 mweri wa Januari mwaka uyu maguthie na mbere guikara rumande kwa ihinda ria thiku 7 niguo kuhe mweke mihango ya uthuthuria. Mucirithania munene wa igoti ria Naikuru niwe Kipkurui Kiberio niwe wathanite thutha wa afitha aya kurega thitango ya kunyita Odhiambo migwate ari runyanjara-ini rwa nyamu rwa Lake Nakuru. Kuhingirwo kwa afitha aya atandatu ni kuhete family ya Odhiambo mwihoko wa kuona kihoto kia mwana wao uria worire makiria ma mieri 3 mihituku na makiria kuona ati cira uyu riu ni ufangitwo guthikiririo Jumatatu ya kiumia turorete. I mean, by this honorable court, we ask you very humbly to consider the serious nature of this offense, which could as well turn out to be a murder case. The accused person's official position and training, and the power imbalance between the accused persons and the victims, and deny them bond. I'll give a substantive ruling on that on the 12th of May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution. Na riboti iyo ni iratuhe kanya ga kwamba guikiria indi ndwathi ori mitambo amu twacokereria turiona mangi tukuhaririirie.
Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiririki wa vara. Uelimike na Petans, jinufaisha na Petans. Vimone 0721 328383. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message akigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na o ploti na title D yayo warike tugakune title yaku Araniria na idwe kugerera 0798 555 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Cooperative ni kuhega kindu gitagwo economies of scale. Kariaga kurita emwe kana nuthu lita rega ka process ona nega gatuika mbeca. Riria baba aigua wega niguo riu uramenyire ni uri kwanyu. Oginya korwo wiho no korwo ukorwo hothi biu. Andu kana oke hari ngiri. Ngatho mwiroreri uthiete na mbere gutwara na ithuĩ na rĩu reke twambe tũrikĩre ciĩgiĩ mathako atũrore njamba cia mathako na cio ũrĩa cirakĩgariũra. Tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ ya Mirira FC nĩyo njoru ya mbĩtĩka cia Mutithi Super League thutha wa kwanũra timu ya Kĩangojo na bao 3-1 harĩ ngucanio ya final ĩrathakirwo mũthenya wa ira. Ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Rukanga wodi-inĩ ya Mutithi nĩyo ĩrarĩ ya kũhinga mbĩtĩka ici kũrĩa ahotani matũngĩtio iheo itiganĩte gũkũ timu ingĩ 8 iria iranyitire itemi onacio igĩtugwo. Patron wa timu ici Anthony Gĩkũnjũ akiuga itanya rĩa mbĩtĩka ici rĩrarĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩmakinyanĩra ũnyui-inĩ kana nĩmatiganĩria ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro kuona matũra-inĩ mamwe ma Mutithi njohi nĩ ĩcokereirie. Ligi ĩno ĩtanyĩtwo gũcokereria thutha wa kiumia kĩmwe. Busy to tingĩthi kũrĩa ũguo drugs inĩ na no tũmũrie angĩkagwo kaingĩ agatũnyitirĩra no tũcokagie ngatho mũno. Game ici nĩ cikoretwo cigĩtũteithia tugakorwo tũgĩcokanĩrĩra haha o Saturday tukanyitanĩra tukahota kweherania na indo ta njohi na indo ingĩ ta bangi kũu nja tugakorwo cigĩtũiga busy gatagatĩ-inĩ gũkũ ũguo. Njohi ici ndũrũ ici ngananie nĩ matige mathi na mbere na gũthaka mĩbira nĩ kũmekĩra body fitness makome sawa na bado discipline nginya matũra-inĩ security hote gũkorwo ĩ sawa na meka ũguo tũgũthi na mbere ta Mutithi na nĩ tũgũkũra na nĩ ngũmanyitĩrĩra kuma thaa ici ona gũthi na mbere.
Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya imwana iria itakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20 Rising Stars nĩ ĩraikirio nja wa mbĩtĩka cia AFCON thutha wa kũhotwo na bao 3-1 nĩ timu ya Tunisia Hawaii. Kenya nĩyo ĩrambire kũbunga kũhĩtũkĩra Lawrence Ouma ndagĩka-inĩ ya 38 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ndagĩka ya 7 thutha ũcio bao ĩno ĩrakanjwo nĩ Bosina Fairs. Ben Ali araheire Tunisia ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 70 mbere ya Debali Alaende afungĩte bao ya gatatũ ndagĩka-inĩ ya 15 thutha ũcio. Ĩno ĩrarĩ ngucanio ya kerĩ Kenya gũte thutha wa kũhotwo ngucanio ya mbere na bao 3-2 nĩ timu ya bũrũri wa Morocco. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo nĩ ĩgathaka ngucanio ya mũthia ya makundi na timu ya bũrũri wa Nigeria wa gatatũ kiumia gĩkĩ. And Tunisia, who were trailing for much of the game, have finally scored to go ahead. Kenyan resistance broken. Formation of the yellow card for Mansour. That's going to cause some problems, and it has indeed, and it surely has clinched the victory as well, when it was always drifting away. Timu ya Kabati Youth nĩ yambatĩrĩte ngathĩ nginyagia rigi-inĩ ya NSL. Rigi ya FKF ya division ya mbere ĩtigarĩtie ngucanio 2 ikinye mũthia. Nĩ thutha wa timu ĩno kwĩgwatĩra pointi 1 thutha wa kuma draw ya bao 1-1 na timu ya Zetech Titans wa kĩharo-inĩ kĩayo kĩa mũciĩ kĩa Makereju. Joseph Wachira no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũheba nyeki ndagĩka 90 kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjo taũni-inĩ ya Kabati, timu cia Kabati Youth na Zetech Titans iraigananirie hinya na kwaga kũbungana na irainũka na pointi 1 o timu. Medisagu amekuwa na run fit kutoka pale 7 wins in a row. Ndio opponent wenye wamekuwa juu yetu second leg. Wamewin sana kutuliko. Tunashukuru kwa draw, itatusaidia maji tukiendelea kupush kwenda playoff ya NSL. Pointi ĩno ĩmwe nĩ ĩrarĩ njiganu kwambatia timu ya Kabati nginyagia rigi-inĩ ya NSL, kuona ĩrakinyirie mũigana wa point 55. Thutha wa draw ĩno rĩu Kabati Youth ĩtongoretie mũrũgamo wa rigi ĩno na point 55, na ona ĩngĩte ngucanio ici igĩrĩ ndigaru gũtirĩ timu ĩngĩmĩkinyĩra, kuona namba 2 Bumbani Stars ĩna point 48. Nayo Zetech Titans ĩrũgamĩire namba 3 na point 45. Ikoretwo nĩ ũnyitanĩri wa mafans, komiti ya timu, technical bench, nĩkĩo twakorwo twĩ haha. Nĩ mabatara equipment cia gũthaka na cia training. Oho no tũrabatara ambulance. Wala included sorry nĩyo. Weri goro gũteithĩrĩria tũtakwana milioni 12 tũrĩa gũpada NSL. Kĩmera gĩũkĩte Mount Kenya ĩgakorwo na timu 3 rigi-inĩ ya NSL, kuona timu ya Fortune Sacco na 3K ya Embu ciranyita itemi rigi-inĩ ĩno, na mũigana ũyũ wahota gũkinya timu 4 angĩkorwo Murang'a Seal nĩ gũikũrũkio ngathĩ, kuona ĩrĩ ũgwati-inĩ ũcio. Ngiribotera Inooro TV mathako kuma Mũkerenjo Kabati Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Joseph Wachira nĩ ĩratwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ. Hihi ndore tu ndũmĩrĩri 2 nĩ ũndũ wa mathaa. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Rachel John arakiuga Enobo Estate kũrĩa Eldoret, akiuga andũ a Kazamoyo makihoerwo makiria tondu gwakira hau funda cikiri ugwati-ini. Mundu gwetwo Jemu Muchai muri na miri kuma kuria itura ria Mwihoko mukauga mwe mitambo-ini, na tukihingirwo ni mundu ugwetwo Wangari wa Rukwaro nake arakiuga aratwamukira kuma Kasarani. Ihinda riu ringi twacambania tugikorwo na ndereti tukirora uteti uria uregariura guku bururi-ini na hihi maria maragithi na mbere, kana we uri wa njiko motungata maku no marathi na mbere uria kwagirire, kana uteti niguo wehiriirie. Tugikorwo tukirikira makiria. Ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na mwathiriri na njira ya moko agitwo Liz Wangari, ngakiuga ugie na wiroreri mwega.
How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororenge tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyiterera. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi tuwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Limone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Muthenya wa kere tariki 3/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kangithi thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Kevin Wainaina director Weatherland Limited na Samuel Maina CEO Weatherland Limited directing ya wendia wa migunda tukahitukwo ni direction ino ya mwanya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mucogo tungikigura na kuu thoko no ningi tuthondekagira mucio mwaka ni anupa mothondekaga ni wo thondekaga no riu ndangithondeka we no guguthakira Karen rekia wero tuthie mutumia wa Joma ni oragire mwiretu ucio Kuyurite hitho wina muragani ni uragire ria esiu mandala Jerry ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki we ugutigwo matawa-ini Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa amuka ndeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana nie na tigicokana na omwe wao arageria uria angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu twena wĩra wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai Ehi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea Kiama ni mwana wa brother yako kĩhoto nĩ gĩkonekana ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. weru nuramenya andu meciragia ati biashara itheremagio ni mbia no undu uria matamenyaga ni ati kana ni uhoro wa mucii kana biashara andu ni o abata na Ngai ni akuhete kiheo gia gucokaniriria andu na kumenya guikara nao na kumathoma meciria na nikio ndikuona ta hari undu ungithoma hari ni no riu ni ndithomaga nawe wethi na mbere kunyita atumia aria angi moko na maundu mau mangi mothe utigire Ngai anupa maundu uria njikite no gukuonia matu no we ni wokumbuka no ti we wika umbuke hamwe na atumia aria angi ikira partner riu ni tunyitanire
ithi factory-inĩ nĩ tũgũthiĩ na mũcongo wa Ngai witũ. We waria mama no ningĩ nĩkĩ kĩratũma tũtinde tũkĩrutanĩria ũguo rĩu ona mũcongo tũngĩkĩgũra na kũu thoko. No ningĩ tũthondekagĩra mũciĩ o mwaka. Nĩ Anupa ũthondekaga. Nĩwe ũthondekaga no rĩu ndangĩthondeka we no gũgũthakĩra. Ĩni na githĩ ndaramenya rũcio kwĩna igongona na ndarĩ aracoka gũcaina maratathi kuoyaga ihinda rĩigana atĩa. We twĩre vi. No mũcemanio egũthiĩte. Anupama rĩu niĩ gwĩtere tukutuku. Aca rĩu hatirĩ bata. Niĩ ndiragũteithia na njĩra o yothe ona ndirakũinũkia no gwĩtere tukutuku. Niĩ rĩu ndĩna ngari. We ũreciragia atĩ ndiũĩ gũtwarithia ngari nĩma? Hau rĩu waria ma we no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa ya pati na tũi mũkawa-inĩ we wagwetaga tukutuku na kuoguo niĩ ngĩciria kendige no niĩ ndigũkũhitha Anupama nĩ ndĩtĩte nawe mũno nĩ ũgeretie. Thengiũ mũirĩtu wakwa Kijal nĩwe wanyonirie gũtwara. Nĩ njiguaga guoya ngĩtwarithia highway-inĩ no taũni-inĩ ndiĩtigagĩra. Wega mũkawa ndũrĩ highway-inĩ wĩna mũnyaka koguo mĩcemanio-inĩ yothe ũkaga na ngari nĩ wega. Na nĩ warĩ niĩ rĩ batiĩ gũka rĩ? Nĩngũgũtũmĩra message ũtarĩrie maũndũ mothe. Haya nĩ wega. Anupama niĩ ngwĩciragia namba yakwa ndĩrauga atĩ niĩ ndikoragwo na namba yaku koguo korwo no ũndeithie nayo no ngũtũmĩre message. We mĩandĩke. Nĩ hega rĩu we no ũhe namba ĩyo yaku 956 we nĩ tuonane. Rĩu nĩ tuonane. Halo? Rĩu nĩ ĩyo nĩ namba yakwa. Niĩ ndĩna namba yaku. Ũtukũ ũrĩa wa patĩ Defika nĩ aheire. Haiya nĩguo nĩ hega rĩu bye. Ihinda rĩega. Ihinda rĩega. Wa mĩaka 26 niĩ nĩ ndagĩa na ũcamba wa kũhoya namba. Eni thank you. Baba ithuĩ tũwĩka magemio mena ngũrani tũtikũgemiete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu inyuĩ magemio marĩa mũreka mũririkane gwĩka nginya factory gũtwara nginya mũcongo wa Ngai kuo. Cũcũ na githĩ rũcio to tũnyite Anunji ũgeni. Nĩ rĩciria rĩega. Hatirĩ bata wa kũnyita Anunji ũgeni. Arĩa tũriganĩtie no moke manyitanĩre na andũ a mũciĩ no ti andũ ana kũu nja. Ndirenda Anunji ti wa nanja nĩ mũrata wa mami. Onokorwo nĩ mũrata wake nĩ atindage gũkũ gwitũ. Kavi arĩ mũrata waku na hĩndĩ ciothe atindaga gũkũ gwitũ. Kesi ya Kavi ĩna ũtiganu na ya Anunji. Ndirarega rĩu harĩ na ũtiganu nĩ tondũ we rĩu nĩ mũrata wa mami. Wenda kwĩra ũtige mũhahĩka na ngũgũthe. Ndũngũthe rĩu reciria twe wa ngũtha nĩ ngũkua. We rĩu ndũngĩconoka ũkĩarĩria baba wa nyũguo Sama. Nĩkĩ? Tondũ no gũkwarĩria tu wathiĩ na mbere kũndindĩka ndirĩkwaragĩria. Tuona to Anupama akuhĩrĩirie nginya Anunji. Wona gwathiĩ na mbere ũguo vi ũkĩmenyaga ũrĩa Anunji arĩ mbeca arĩa thimũraga andũ magetĩka. Niĩ hau mbere-inĩ ndĩreciragia nĩ ũndũ wa Anunji mathĩna marĩa mothe twĩnamo gũkũ nĩ megũthira. No nyonete rĩu Anunji ũyũ ahanĩte ta mũthũa wa kũrĩa bamĩrĩ ĩno nginya ĩgwe. Maya mothe marahanĩka nĩ ũndũ wa Anupama. Nĩ ũndũ wake. Raya, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Maciandũ
uria nderite ningumaceria tukumatwara kou kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm dialect kwanja re meguka mbere ndigwo meguthondekerwo bei o broti 489 taito nacio ciirinde kamwe na warikia kuriha magakunengera yaku ni kuirige mai mekuo thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi ona mundu ungi ungienda kugura ri no kuhura thimu namba 0704000111 kana cera wabici-ini ya Fahari Homes haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Tondu ha ndamutegera muiguane na waithira tondu we ndungiheria waithira guku athia nake ndagikweheria guku miake o yothe muturite ri thaici nirio wamenya guku ni kwanyu nirio wamenya ni uri baba nie ndiri na bata na indo no akorwo murona ta ndina bata muno na indo ri ona riu mbukigia bata nacio mugutuma nyende ona itekwenda. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ena chocolate nyingi no wega hindi imwe no wega kugeria chocolate ya muthemba ungi. Jera oye Ngai mwathani nginya riu wi murakaru wetauga uria urenda kuga na ihenya ndina ihenya nyita niwe ndarehera haya niwetekerete maundu ma Anuj ingĩkire atia we riu ũndindĩkĩte mũno ũgatinda ũkĩningĩrĩria ũgathaitha mũno nginya rĩu ndecirie angĩkorwo Ndebika arenda ndute wĩra na Anuj njagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra onake Anuj no nginya ingĩtigĩrĩire nĩ akena. Anu niĩ rĩu ndĩ mũkenu mũno nĩkĩ menyerera nĩ ũgũita chocolate na nĩ hiũ nĩ thengio Anu thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra na Anuj nĩ thengio nĩ gũtũma njĩtĩkĩre nĩ njũĩ gĩkeno gĩaku gĩkumana na wĩra ũyũ Anu. we ũraragia ũhoro wa ma Ndebika mũtumia wa mĩaka yakwa nĩ hinya kuona kanya ta kau kaingĩ ona mationaga na kĩmahĩtia mũtumia angĩtuĩka atĩ nĩ agacĩra kwĩyumagĩria andũ aingĩ matigĩrĩre atĩ nĩ mamũgũithia acoke harĩa ararĩ
no rĩu andũ a mũhĩrĩga wa Anuji arĩa mendaga njata cia arĩa angĩ icangarare nĩ hinya mũno kũmona. Nĩ atuĩkĩte wa kũnjĩhoka Ndebika, no nginya ngeka maũndũ mothe o ta ũrĩa arerĩgĩrĩra. Niĩ nĩ ngũhota tondũ we wĩ na niĩ. Nĩ ũramenya itua rĩrĩ ũtuĩte nĩ rĩega mũtũrĩre-inĩ waku. Ndĩrehoka atĩ itua rĩrĩ rĩtigũcenjia he Anuji one tekĩte mahĩtia. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda Ndebika nĩ Anuji hĩndĩ ciothe arora akona nĩ atuire matua mega. Ndagĩrĩirwo kwĩrira nĩ ũndũ wa matua make. We ona ũngĩenda Kamaka ndũngĩhota kũmũhĩtĩria. Ningĩ we nĩ wambia. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo, cheers. Cheers. Niki, kaĩ kũrathiĩ atĩa tondũ hana ta wĩ mũmaku? No ningĩ niki atĩ niki hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakenereire igongona kwao, rita rĩrĩ tũngĩkĩra igongona gwitũ, ta njĩra thĩna wĩha. Rori ũguo, no ningĩ bata wĩha njike, matingĩiganĩra marĩ gũkũ gwitũ, ona niĩ ngũgĩa kĩagago, ona nĩ tũtue nĩ twamanyita ũgeni. Wona Anupama ũkene mũno, nginya ũremwo nĩ kũũmĩrĩria, mwambie kũngegera ũkĩroraga Anupama. Dharatha na Krishna, please GK please, niĩ rĩu ndigakĩaria, ndikaria, no ũmenye hĩndĩ ya igongona ndiendaga gũkorwo ndĩika. Ithuĩ twĩ mũrĩmo harĩ no tiganu, no gũkũindia gũkorwo tũgĩka ithuika. Aca, ũcio ti ũndũ mwega, ti wega. We rĩu nĩ ũndehere mũtumia kana ũreke nyite Anupama ũgeni gũkũ na bamĩrĩ yao, nĩ waigua? Ndaigua. Koguo we nĩ kũngathĩra ũrangathĩra. Ĩni, nĩ ndĩrakũgathĩra. No wega, no ningĩ ũmenye ona niĩ rĩu Anuji njiguaga ihoru makĩria mũno rĩrĩa kwĩna igongona. Haya, no we ndũgeke mahĩtio mothe. Nĩkĩ? Rĩu kwĩna ageni mũciĩ na nĩ andũ matarĩ moka rĩngĩ-rĩ, no njĩtĩkĩre gwĩka mahĩtia? Ningĩ we mwena Anupama mũrorete gũtuĩka partners. Business partner. Ĩni, niĩ noguo ngugaga. Harĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte ta ũyũ, kwamba gũkenanĩra hamwe mũtananjia wĩra. Haya, manyite ũgeni, no wĩmenyerere GK, Anupama ndakone thĩna. Horera mũriũ, rĩu nĩ ũguo, twambe tũthiĩ mũciĩ. Mũciĩ nĩkĩ? Tũrenda twĩharĩrie nĩ ũndũ wa igongona. Wĩ wĩra wakwa. Wĩra waku ũngĩkĩrutĩra nginya mũciĩ nĩgetha ũhote kũndeithĩrĩria. Hatikĩrĩ thĩna, we nĩ wakena. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Joy Milas athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara nitũrakũnyita ũgeni gĩathĩ-inĩ gĩa kwa dada ũra kĩganda na macini njerũ ya mũtu wa ngano tarĩki 6 wa gatano mũciĩ-inĩ wa Kutus Kirinyaga County. Atongoria na ageni othe maranyitwo ũgeni nĩ Host Governor Her Excellency Anne Mũmbi wa Igũrũ na mũgeni wa gĩtĩo nĩ Mheshimiwa Waziri Lee Kenyanjui, Minister wa Iganda oimagarĩtio nĩ Governor wa County ya Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Joy Milas, usiseme unga, sema Kafagara. My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike ngoro ringi tondu. Together as one Micro Investment Limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngiri igana rĩmwe nginya milioni 10 na
na interest tone oethe muno in the market. Nairobi twe Information House, third floor, na twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Today is a good day. Mwigangaro niĩ ngetwo Jonato Gĩkonyore kuma India son of Murang'a, na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya, kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Niĩ ndĩ mũkenu kwanja mũno ona kũrĩ o ũguo ndĩna guoya. Nĩkĩ kĩratũma ũgĩe guoya? We rĩu hihi no ũririkane kĩbanda kĩrĩa ithuothe twathiaga kũgũra mboga ho kĩa mũkoro ũrĩa woyaga mũcere kiro, no nuthu yaguo ĩgakorwo nĩ mahiga. Mũtũrĩre wakwa ũhana ũguo. Niĩ ndĩna gĩkeno kiro ĩmwe, no ningĩ gĩtukanĩte na mathĩna maingĩ, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ndambia gũkena hena guoya ũingĩraga. Rĩu yangĩkorwo gĩkeno gĩkĩ gĩtukanĩte na mathĩna, anga nĩmenyerete gĩkeno gĩakwa gũtukanaga na guoya. Nĩ ta kaũndũ karĩa tũiguaga hĩndĩ ĩrĩa twathakaga na baruni twĩ ciana nini. Mũndũ nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa arathaka nacio, no nĩ ndetigagĩra tondũ no kũgĩe kana gatũrĩku na kandũrĩkĩrie baruni. Gĩkeno kĩrĩa wĩna kĩo ndũgagĩthũkie na maũndũ ma tene, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa maũndũ gũkwagĩrĩra. Anuji nĩ agwĩka ũrĩa abatiĩ. Wauga atĩa? Gũtirĩ. Ta igua, Anuji anjĩra rũciũ kwĩna mũcemanio site, we nĩ ũgoka? Oi, aca. Mũcemanio ũcio nĩ wa partner, no ningĩ ti wa consultant. Wethiĩ no tue matua manene. Niĩ ngĩgeciria kĩrĩa ngũruga capa ndeyangaga nginya ndagĩka 30, no rĩu ndĩkoragwo ngĩtua matua manene ma mũkawa wa 5 star. Ona ndiũ ũrĩa ndĩrĩkaga, no rĩu nĩ ngũhota. Nĩ ũguo, ũcio nĩwe mũrata wakwa. Rĩu ĩtĩkĩra nyambe thiĩ, nĩ mathaa ma mũcemanio. O rita rĩngĩ nĩ thengio. We rĩu ndũkauge thengio tondũ nĩwe wĩteithĩtie, no ti niĩ. Bye. Ndĩbika tacokera rita rĩngĩ kana tũrũe. Thutha wa maũndũ maya hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda wĩtĩkĩre.
no nĩ ndĩramenya ti ũndũ mũhũthũ tondũ onakorwo inyuĩ-rĩ mũtirĩ maũndũ maingĩ kwĩna andũ makoragwo marĩ ara mũno Van Raj. Ndauga gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ na nĩ ndarĩkia. Mũirĩtu waku nĩ partner wa Anuj Kapadia na nĩ mũrata wake. Koguo angĩkorwo Anupama nĩ arenda gũthiĩ gwake we no athiĩ. No rĩu ndauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wa famĩlĩ ĩno ũgũthiĩ. Nĩkĩ kĩratũma Viage kũnyita kaũndũ kahũthũ ũguo? Atĩ nĩ wega kũgĩa na ũrata na Anuj Kapadia. Hatirĩ bata wa gũtuĩka thũ. Oi Ngai. Rĩu marakara maya ma Van Raj-rĩ, mangĩtũma nduĩke nĩ ngũrwo nĩ wĩra. Niĩ ndirenda andũ makorwo na ũrata wa kũingĩrana na Anuj Kapadia. Niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ. Baba, ĩtĩkia ndauga atĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩwacoka family ĩrĩa ĩngĩraina nyĩmbo cia Ngai rĩu no korwo ĩrarũa gũkũ na nĩ tondũ waku tu nĩ ũndũ wĩruo. Rĩu mwanake no korwo mararũa na baba wao ũkiuma rũcinĩ gũkũ kuma na haro ningĩ mathaa ma mĩaraho no mekũrũaga nĩ tondũ waku ona thaa ici mararũa nĩ ũndũ waku. Umire gũkũ wĩtĩĩte mũno na iratũ icio ciaku ĩ tondũ nĩ njerũ nginya mũthenya ciĩna tũnyamũ tũrakana. Anupama, nĩ ũramenya nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia erwo atĩ akoragwo ahana ta Ngai? Nĩ tondũ rĩu o mũthenya mbara iria cemanagia nacio nĩ nyingĩ mũno. Rĩmwe nĩ itũũra, rĩngĩ nĩ famĩlĩ, na rĩmwe nĩ ngoro yake. Ona ũngĩtuĩka mwega atĩa, haro icio gũtirĩ hĩndĩ cigathira. Ũguo tiga gwĩciria mũno. Ũkĩingĩra nyũmba ĩno ũgakinya na hinya. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkuma ũgakinya na hinya. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Muriega, yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana niwegira na brot ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia no igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku urabatara kuhihinya star 812 star 789 hash na ndukariganirwo Inoro niguo mucie wa aini othe tondu kwa mwendwa gutire irema ithue tutwite itua tukwambata irema tuikuruke miikuruko tutwikanie njuwi-ini twetirie heho mbura ona kana riua nigetha tugukinyire we Our future no anginya gukorwo na influence ya social media thiini wa tabarira yareke twaranirie twaragiriria mirimu ya meciria twatuire mental health ni andu aria mari mathare ni murimo wa gucenjia uria meciria ma mundu mabana tugetha kihonia gia kiria kirathukia ndugu citu ni ona no tikarire metha iguru guo nyine hiuria irindo guo aiko niguo urakenera na tukaheo motaro ni atarani marigatu gutire mundu thoma githomo giki kia ngumbaru kana kia andu agima akaga gwikirwe rwimbo rweru ciana ciaku ni kuri ugukuhe na ni kuri utegukuhe nyitanira na ithue o wa keri thaa 2:30 cia hwaini tabarira-ini yareke twaranirie ni ceceni ya Inoro TV. ati kinyokia itanga mwendo warekia bureki tuharuruke wendo nduri gavana kinyokia itanga ni oguo ndureke kunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi na unjite kimiti wa gitau umuthi ndi kundu gwitagwo Icamara guku ndi mukurwe-ini county ni Nyeri nikuo tukite nigetha twariririe maingi megie urimi wa ng'ombe cia iria mundu wothe wanoka guku ni njui wanakorwo gigitukira kiganda ki haria kia iria kinene muno giko gikiendia iria iyo itagwo cooperative ya guku andu a mukurwe-ini magikorwo makirima no muthenya umuthi mugunda uria tuingirite witagwo Muhika Coffee and Dairy Farm aya maragiririo horo wigi ukuria indo ngurani no muno muthenya umuthi kia turaruthiriria ni urimi kana urimi wa ng'ombe cia iria niguo ndwenda tukorwo tugitariria na tugukorwo tugitaririo kuma kiambiriria oginyagia turikiririe wega no ta mutugo tuticerete turia ika tugacokeria ngatho CIC Insurance hihi we ni witikirite guthie kuoya insurance ya ng'ombe ciaku kana wira waku uri urutaga ndukiraniririe na CIC Insurance acio niyo tunyitanire nao guka guku nigetha tuthome maya na mangi maingi tutietinda haha cai na kararake tuingire kuo tumenye ndeto ria kihana kindungi tuganire hamwe twaririe na mundu konyera shifter wa Maria mugeithie muno mwire kinyokia itanga mwendo warekia bureki niko haruruka na ndego guku kwanja ni kwa shifter wa Maria guku mukurwe-ini nikugeria gwethana nake nyoneka ningumuona ni twaria we twende kasi production Jambo karibu sana. Yes, karibu. Ni majitaki miti wa gitau na nyiri kwenda kumumenya na mugeithanie kuria mucii twambiririe nawe njamba yes kena muno kuona gona TV-ini riu turona nawe riu nawe marakuona TV-ini manyona yes hama ile jago karaoke yes kana Alex
Alex bwana Kariuki asante sana nake mam nigwenda ugeithie mwirorerie mucii mwiroreri nigukugeithia marito njitagwo Anne wa Muyo wa Muhika na turi arimi kwenda gukaribisha Kimiti na CIC group mucii uyu witagwo atia mucii uyu turi Icamara mucii uyu witagwo Muhika Coffee and Dairy Farm Muhika Coffee and Dairy Farm. Ogu ni kukora no horo wagie coffee ni na ro kuri dairy. Na ni kuri dairy. Asante. Kariuki. Ejo no turiaraniria nawe. Rekewe wabende ukoro kihata na ithu twaragia. Itigo. Thank you. Kihumo kia mugundo uyu kwambiriria ni undu wa mundu uramuona riri ya bereri. No nyende kumenya mwambiriria atia. Thank you Kimiti. Yes. Kihumo kia mbere ni kwamba kwenda mahiu. Niguo. Tondu tamendete ndungikianjia. Na koguo twanjirio ta murimi munini na tugithie tukurite kindu ta miaka rate uguo mithiru na riu haria tukinyite turona o irathimo cia Ngai tondu ni turi na ng'ombe 36 ni twendetie kuma last year ni twendagitie na ni turi na mburi 22 nacio no twendetie turi na kahua kahua twina kindu ika about 18 about 20,000 trees ni turi na makadamia so koguo tuthiete tutukanĩtie ũguo makadamia na twina mĩtĩ 383 andu aria murahota kurutithania nao wira tondu ni njui ihinda andu a wira ni gukoragwo rimwe magakinya handu ugakorwo ni andu acio wira ni wira kuma maintain na kuhota gukorwo wina ona wote gukorwo makiruta wira na njira yagirire ni wira hinda tutaririe muhotete atia gukorwo mukitwarithania na andu a wira no wendo kumenda na kumwayukia ta ciana citu tondu aria twinao ni andu anini nao magetikira and especially ni dukiuge horo wa guthinika kawaida ni tu andu madiko ni kora magithinika but let me say kuma last year tukoretwo twi comfortable na aria twandikite na tugathie tukimaheaga ni tumaheaga incentive tukiraga tukamaikia kindu niguo ogu wira wako wi mwega bebe twarima tukamahe oguo production ya nyu iria no twende kurora hihi yambiriirie ha na riu hihi mukinyete ha na murathi mukimprove na njira iriku production twajirie na lita kenda hindi iyo na riu twi lita 250 na toguo ngugite hindi turari na ng'ombe nyingi tiga tuciendetie ni twakinyagia guciria riria wiriga ni twakinyitie 300 ma kindu 20 yes koguo production ti njuru kuringana riu na average no turona we still favored good na gwakinya ni guthie mukiimprove andika ni muthia mukiimprove ga breed iria mwina cio kana hihi ni muthia mugicenjagia ng'ombe cianyu kana hihi o iria mwambirie nacio no cio mukoretwo mwina cio acha o mwaka ni twetaga extension officers wa kurima daily magoka tugathie round wa mbere kaingi rira turaheo mbegu ni koraga twina mbegu ta 4 ng'ombe 4 ihetwo mbegu imwe koguo gugikinya kindu January uguo February ni uguo tukenda gucenjia and especially mothers nigetha tutigwo na iritu uguo niguo twikaga every year hari ndungi ukoragwo ho wa kuhe mbegu kana hihi ni kuri ndagitari wanyu wa guku in house kana ni kwa uria wa kurima dairy kana hihi veterinarian wanyu uria uka kumuhera mbegu akoragwo umite thank you akurima daily makoretwo mari uteithio tondu acio nio matuheaga hari ndagitari uria stationed here uria ukaga kana tukamwita rira tuona undu tugiteithania na Kariuki na koguo anakoni uhoro wa mbegu twambaga kumuria kana amba gututhomithia gutwira mbegu ino ndiramuhere ino teithio muna kuri njawiri eguka koguo ni kuthie tugicenjagia kuma right now ni tucenjetie last time wakorie twina magombe mare manene ni tumite hau turathi ng'ombe nini
no guthii uguo tuthomete na tukamenya difference ya ng'ombe nene na nini, as long as ni iratuheiria guku tukirora guothe gwakitwo na mbao kihagia kwa ni atiriri mwaki ungiumira ri mungikate thank you, ni twibangite. Yes. Ringi njuge thank you kuri Wakulima Daily manyitanire na CIC. CIC ni magituhete services cia insurance na to mwaki ona ng'ombe ingirwara ni kudipendi na stage iri muno tugikinya kumeta ni haria tuonaga ng'ombe ni iremereirwo twiritwo ni ndagitari aitu koguo uhoro wa mwaki na kina ng'ombe gukorwo ire na thina CIC have done as the best. Thank you very much. Yeni na hau twagweterwo horo wigi CIC. Niho ndenda twambe tuikinge. Nigetha tugicokereria. Ni nduini tugukorwo tukiaraniria amwe na bwana Muhika uri gukorwo gitutariria utheru uria wi ungirora guku no ngiguithia kindu ona gatunda kangigwa ndirakwira no urire guku ni uria guikarite gwi gutheru. Na kiu nikio kiria tutititithagia hari we mburimi ukorwo ati kiugo giaku giakorwo gigitheru ng'ombe ciaku igakorwo citheru ndigetha cikagĩa na kindu gitagwo cow comfort. Nituguikiria tugicokereria thutha wa kahinda gatari koraihu. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Petowns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Si mimi nilikubaliana na baba tukasema tuunganishe Kenya, ati kuna watu wengine wanakusanyana pale ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance. President kwerekera aria maroba ngwataniro cia utetia kiuga irobwo na mithingi ya ukabira. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. One exited. Ekuirwa na njuragano cia mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo gukinyio mbaũ-inĩ. Mũingĩ kũria kĩgĩna kĩa NGCDF kĩongererwo rĩrĩ marutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ gatiba-inĩ. Na thirikari kwanĩrĩra wagagu kũrũmĩrĩra gwakĩrĩra kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana.
na omwe wao arageria uria ngeigerera uria ungikigetho kiu twena wira wa bica cianyu na rĩrĩa mwari Dubai. Ehi kwĩ mũndũ ukamenya rĩa arĩ muoyo na uma weyumiria atende gutuika mutumia wa keri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Tuyo guku angikoni hindi wakorwo kinyitanira na ithuĩ kwa Muhika Coffee and Dairy Farm na muthenya umuthi ngoto ria tukiambiririe tugikwira turende ya kwaria maingi megie urithia wa ng'ombe cia iria na thutha wa kongirora wega ng'ombe icio cikoretwo ci utheru ni kindu kimwe gia bata muno makiria na nikio twende gukorwo tugititirithia na tukenda kumenya maingi megie uria wagi gukorwo kirithia ng'ombe ciaku nigetha cikuhe mbia cikuhe iria ona cihote gukorwo cigikuhunia ona ndingi cikoretwo gukorwo cigikinyeniria mabataro maku we wita murimi na tondu nie ndiheana ndeto eno wega ta uria mwene ndeto eno ri ndurekiona kendere gututariria bona Muhika jambo yabo uri okwega regio muno ndendo geithie mwiroreri na ringio tunyite wende gutunyita ogeni mamu ni atunyita ogeni riu nawe gitunyite ogeni ini ndamunyita ogeni gikaro giki guku nikuo mucii witu na nikuo turithagiria ng'ombe ici urona guku niguo na wira wa ng'ombe turutite miaka mingi niguo mingi. Good. Naho gwakinya ni riria ukana riria twagweta tondu ndagweta horo wigi utheru na tondu gwaku ndarora wothe gutiri handu ngiona giko kiria ngirwa atiriri ati ng'ombe icio ni njige na njira iria itagirire hi utheru naho ukanagirwa ati no rithia wa ng'ombe utheru ni namba imwe na credit ona ti yakwa credit ni ya mwanake uri haria witagwo Kariuki na manager ng'ombe ici yes na njuge utheru ni maundu mothe nyambirire na kindu gitagwo mastitis yes mastitis yendaga utheru and the alternative to utheru ni utheru na mastitis gutike kindu kigoro go treat ta mastitis nego go cost mbeca nyingi muno kuhonia mastitis na nego go cost ginya matuko maria mastitis uratreat mastitis ndungitwara iria ri koguo utheru ni kindu kimwe kibata muno na ndauga utheru we owe it to this young man called Kariuki nego tondu mbere atano koguo tiguo kurahana no turakoragwo tugithinania na andu aria na andu acio angi tukoretwo nao na hau mbere Kariuki ona ni gukora ng'ombe ici kibrush igithambio na brush guku nakuo ni turi ginya kamacini karia gathambagia na nikio na kuhana uguo. Good. Na hau niho ngwenda kugweta tondu riria mundu ugatiriri ni ngwenda gukorwo ngigitira mahiu makwa na arimi ingi matikoretwo makigitira mahiu mao kugatiriri ndina bima doya iria ngukorwo ngiugatiriri ng'ombe ciakwa ona kaundu kangiuka taru mastitis mau wagweta tutaririe bata wa gukorwo na bima teria ru turagborera muthenya wa muthia CIC ikoragwo wiki na we ukoretwo unyitanire nao atia bima ya insurance na ithuĩ tukugweta uhoro wa CIC niguo tondu ng'ombe citu tucinshuite na tuturite tunshuite na CIC na ti maundu maingi ukubatara ni mari gitari mao na condition iria nene muno ya kukuhe insurance no muhakogie na kindu gigwitwo magnet no mwaka wikire Carumen magnet tondu gwiciria ni marealizete kana ni kurealizete ati ng'ombe nyingi ni ikuaga ni undu wa micumari iria ciaria na wekira magnet ng'ombe yaku riria igakua tondu ni capacity on guku nyingi tutire twagia na thina wa claim na gutire ng'ombe ona imwe tutari twariho koguo ne twitiagira uhoro wa insurance nginya kuria turutaga wira kwa wakulima policy nyingi ni tumahete ni undu wa wega oro ucio wa kuma guku na mirihire yao ya policy ya claims okay the claiming marihaga in time na kirio nishuite niguo naho tukirora ni kindu ni cost ya fia ungiringithania na mundu urauga atiriri hi ndakirihira ng'ombe tokorwo nguriha mbeca nyingi gukira nginya iria riria ndirakama mwisho wa mweri kana hathiaga atia ni undu wa murimi ucio rata insurance tondu na no turagwa andu aria matari insured it's about 60-70%. Yes. Ni andu uhoro wa gusensitize andu uhoro wa insurance taru ne nguririkana mundu mwa kinjira oguo rathie kuga ati ni ng'ombe ciakwa kana ni insurance yakwa nduraga ndehaga na ng'ombe ciakwa itirwaraga na ng'ombe ciakwa itikuaga na
mwisho wa mwaka wa kinya no mwakade noga rĩu kĩndũ ndauga rĩu nĩ ũhoro wa gũthomithia ũhoro wa insurance tondũ ũngiuga atĩ ng'ombe ciaku igĩkue nĩgetha ũkĩrĩma wake benefit na kĩndũ wa benefit nĩguo koguo ũhoro wa kũinsure ng'ombe kana kĩndũ gĩothe indo iria insuragwo nĩ very very important na ndakiuga ithuĩ tũtikoretwo na thĩna na CIC na harĩ ũhoro wa kũrĩhwo bata gũkorwo thĩinĩ wa cooperative ũkoragwo wĩkĩ cooperative is a savings ũngĩkorwo wĩ cooperative-inĩ rĩ na ũkorwo ũkĩendia iria renjarenja ici ciĩtagwo rĩa hũkarĩ hihi ũkarĩhwo hau hau mbeca icio warĩhwo ũkorwo warĩhwo ciringi igana rĩmwe ũtarĩ gĩkinya mũciĩ ciothe ũtangĩkĩheo igana rĩu kana magana macio merĩ wambe ũthiĩ bengi gũtwara mbeca icio nĩguo koguo cooperative nĩ saving ndauma ũhoro wa saving rĩ cooperative nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo economies of scale tondũ karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita nĩgagakinya nĩgaka process na nĩgagatuĩka mbeca no wĩna rita ĩmwe tu ndũrĩ handũ ũkĩhota gũtwara na nĩguo nderaga andũ tũtanambĩrĩria processing rĩ twarutaga iria gũkũ tũgatwara Brookside Nairobi ngakĩũria mũndũ atĩrĩrĩ tiga nĩ ũndũ wa cooperative tondũ ũrehire kiro ĩmwe rĩ na tũtwarire 10,000 rĩ we nĩ ũngĩhotire gũtwara kiro ĩyo yaku ĩmwe ndũngĩmĩtwara umoja ni nguvu andũ marĩ gũka hamwe nĩ gũkaga wega harĩ mwena ũcio wa savings value addition tukirikiriria bata wa nĩ ukinyite handu ugakorwo na kindu gitagwo value added tukaigua kwina yogurt kwina iria kwina cheese kwina tuindo tuingi turia tumirite thĩ kuma na iria hita tutaririe bata wa value addition ukoretwo wiki hau neho mbeca ingĩ mũngĩkorwo nĩ mũrathondeka yogurt na nĩ mũrathondeka lala na nĩ mũrathondeka long life na mũno njuge mwena wa yogurt na nĩ mũrathondeka clean icio cietagwo high value products tondũ ũngĩtara rita ĩmwe ya ndetwo value ĩkaumĩra yogurt na rita ĩmwe ya iria ĩtandĩtwo value bei nĩ tofauti kabisa koguo kwa add value noguo mũrĩmi mũhuko wake ũrĩgĩa kĩndũ na noguo na inyuĩ kambuni yanyu ĩgũkũra tondũ mũkĩrĩ na mbeca nĩguo utaro waku wa muthia kuri mwiroreri witu ngenda kumera ati ara mara kwirorera na aria hihi mundu ari mona to urimi wa ng'ombe ona urimi uri ungi wothe arimi in general thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya tucokerwo hau ati andu gũka hamwe handu ha kwendia renjarenja andu nĩ magĩaga na hinya nĩguo maũndũ-inĩ mothe nice thank you muno asante sana hau ni otukwamba guikiria ni ngwenda tucokererie o turio gukwamba guikiria gwa kaida gatari koraihu no ni joni tugucokereria nigetha twarie uhoro wigie production ya iria guku thiini wa mugunda uyu ni tutiaririirie uhoro wigie feeding ya mwe gukuria irio ng'ombe ciheagwo irio ni tugucoka tugwete ona ningi tumenye atiriri ria kamuri gukamo maita maigana hari muthenya tukahutie mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari koraihu nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ the later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo andũ haha ndamwĩtagetha mũiguane na Waithĩra tondũ we ndũngĩheria Waithĩra gũkũ atĩ nake ndagĩkweheria gũkũ mĩaka ĩyo yothe mũtũrĩte rĩ thaa ici nĩrĩo wamenya gũkũ nĩ kwanyu nĩrĩo wamenya nĩ ũrĩ baba niĩ ndirĩ na bata na indo no akorwo mũrona ta ndĩ na bata mũno na indo rĩ ona rĩu ngũkĩgĩa bata nacio mũgũtũma nyende ona itekwenda
nĩũndũ wa gũtirĩ irĩma ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irĩma tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ. Nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mabana. Tugetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ. Niona no njikarĩre metha igũrũ guo nyine hiũria irindo guo aĩkorwo nĩguo ũrakenera. Na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thoma gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ gĩgatwaranĩria hamwe na Bwana Kariuki ũrĩa ũgũtũtarĩria ũhoro wa routine ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na ũndũ ũmwe ũrĩa tugire ũreyumĩria nĩguo tũkwendithĩrĩria naguo na Bwana Kariuki tondũ ũkĩrĩ o haha rĩ ko haha ũtũgeithie rĩngĩ mwega ndageithagio rĩmwe nĩguo ũcoke ũgeithanie kũrĩa ũcoke ũtwĩre rĩtwa rĩaku na wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Hama rĩtwa nĩ Kariuki, ndũgamĩire gũkũ at Muhika Farm, tũrindana avocado, kahawa Ndege farm nikuo ndĩ mũnainĩ ya area rĩu. Itatwire gwakinya nĩ gũfeed ũgũcifeed atia tondũ ndaigua hena iria newly calved. Kwĩna iria cirari steaming up. Kwĩna iria rĩu cirauga ci dry. Gũfeed ũfeedaga atia na nginya tũcaũ nĩ ndona kwĩna tũcaũ. Tũcaũ twĩkuo. Ha gũfeed twanjia mũno ng'ombe nĩgetha iria in the dry period. Hau nĩ ũbatie ũmĩhe irio wega nĩgetha ĩgĩciara harĩ within the 60 days mĩeri ĩrĩ ya tũdryaga ng'ombe. Nĩkũĩ kũhe production area reda either 35 or more. Swing yako ndimeka na ũrĩa ng'ombe ĩrahe iria. Nĩguo nĩgetha ndĩme dry rĩ harĩ ũguo rĩ he kilo iria yarigĩrĩirie. He ng'ombe ĩgĩrĩgĩrĩrie na kilo 15 tukamĩhingira hau. Na hau twajĩgĩa na kilo tukĩrĩgĩrĩria kũmĩ dry rĩ nĩgetha ikinye na ya ciara rĩ nĩgetha kũmĩ kilo 10 cia irio. Steaming ya ng'ombe ĩmwe rĩ tuma harĩ ya twatigĩra ũkamarĩ nginya mũico rĩ ikwete kilo 10 daily. No mwisho wayo ya kwa iria harĩ ya ciara yacokeria na guku. Asante. Naguo cumbi nĩ ndĩrona hena ũrĩa wĩ harĩa wa ihiga. Nĩ cumbi ũngĩ ũkoragwo ũgĩtukanio na irio rĩrĩa mwakorwo mũgĩcihe. Yes. Na bata wa cumbi ũkoragwo wĩkĩtwo tarĩri. Bata wa cumbi wa mbere nĩ minerals. Kuna magnesium, the calcium self, the phosphorus. Iteithagia wakama iria rĩrĩ nĩ ũta calcium ĩrĩa kũrĩ iria nĩ ndwaginya protein. Nĩcokia mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ tondũ iria rĩgĩ na content nyingĩ nĩ ndwa ng'ombe yaku ũtuĩka ndahinyĩrĩrĩka rĩ cumbi nawe kũigania cumbi wa kũrik. Good. Haya ng'ombe ici ndĩrona cigĩte into like ithatũ. Hena gĩtũmi gĩa gũkorwo cikarĩte ũguo cirĩ ithatũ. Rĩrĩ nĩ competition, to this competition ya irio tondũ haha kwa ici na kĩrĩa the chain ya neke ciarĩa feeding traffic-inĩ Difa ithatũ rĩ nĩ kota ku balance irio ciacio harĩa ĩyo nĩyo according to the traffic na ikanĩtio nĩguo kwĩ mwĩroreri rĩrĩ ng'ombe yake nĩ anjia kũrũgĩra na ndoi ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo ndume rĩmwe andũ ingĩ nĩ maceragĩrwo na mũndũ acererwo gakora kana akahe tene maybe ithaa iria citagĩrĩire itatarĩrie we wona nĩ anjia kũrũgĩra rĩ kagathia ndaje nĩ ana kũrũgĩra the fact remains tumitama tukaba muno kwania ndokwania kamutama nĩ kwĩra muno exact the time rĩa wona ubatie heo ndume ihoreire he mathaa tutaraga hau rĩa yajirie na rĩa ĩkũrĩkĩrĩria tuga the period of that 6 hours but kuligana na veterinary rĩ turaga mathaa macio me gatagatĩ-inĩ ikĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ kwa ihoreire nĩ tũkũmĩhe mbegũ. Na mbegũ cianyu ciothe nĩ cia kũhe na AI. Mbegũ ciothe nĩ cia AI. Igĩtume gĩkĩ nakĩo tuona nĩ gĩa flake kana nĩ gĩa kĩ gĩtume gĩkĩ nakĩo kĩ harĩa kĩa kĩo nĩ kĩ flake view. Na ti nyoneki mũno. Ti nyoneki imĩte Germany. Gũcia nĩ wakĩoneka na nĩ kĩgũrĩtie. Kimĩte Germany. Iyo nĩ part of investment. Ni part ya capital. How
niguo nä njå andå aingä nä megågä itä ra mata må no nä å mwe wao rä u rä harä å ndå å ngä ng'ombe ici gå tigä rä ra atä ng'ombe ä yo nä irathiä kä ongagä rä ra iria production yanyu nä irathiä kä ongagä rä ka hihi nä hena å ndå må korwo må gä ka kana nä getha må rä mi ahote gå taå kwo ng'ombe yanyu okorwo yambä rä irie nä tuge tuma twendi ä gathiä å guo nä oigua nä yakinyia 30 nä yakä 35 nä kä må korwo må gä ka kä ndå gä tå gä ka rä rä the same turoraga production ya ng'ombe yo ri hana he ng'ombe kimiti ungihe irio tota 20 na bado yukuhe iria niguo ni ndicionete na ciona twa consider breed iria nayo ni njega breed nayo de girl ici ni Friesian na Queen Holstein Friesian the same na Fleckview of which ni ya German ng'ombe no ri igetha tukone tuingira production iri tukoa maundu meri feeding yayo na tumira le mirimu feeding yayo ri fati ni gradual ndugacenjie kira mifida okone no acenjia kindu riri uriongereirie uguo du hena composition ya ira kina dusan desmodium the silage itself na compose icio ni ciogagira iria cina mo protein du ha uruta wetu ekaga atiriri twa silage nyana we tukahe madesima greens ndudwa kugera production yitu on how ri no tukuhe irio tukugera bran na misjam kugera energy tulaga how secondary nigetha ng'ombe ĩrĩa atuĩka nĩ anyihiria rĩ tulaga mastitis. This is the main common ya kunyihiria nĩ nyihagiria mũno ya na mastitis gũkama mastitis nĩ gũkama biũ kunina fiu na gũkũ rĩu mũhũthagĩra mũtihũthagĩra macini gũkũ mũgĩkama kũgũ mũhũthagĩra moko tũhũthagĩra moko nĩguo yes mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi ũngĩenda kũmera atĩa mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi yes ũrĩmi wĩna umithio nĩguo wĩna umithio nĩ ũndũ ũreciria andũ mũndũ mwĩthĩ angĩingĩrĩra na marute na mahote kũgĩa na mbeca maybe ta rĩu mũndũ oke agũre gacaũ akorwo ena nduthi yake nĩ atwarithagia na nĩ ahota gũthiĩ gũtuĩra mabebe ona kana nĩ ahota gũtuĩra thara akahota gũkorwo akĩrĩithia ng'ombe ta ĩno na ĩgakota gũkorwo ĩkĩmũhe iria ũrĩmi wĩna umithio kĩmĩti wa mbere gacaũ karĩa kũrera kagĩe mbegũ gaciare kangĩ koguo nduthi ĩrĩa wagũra harĩa rĩ ndĩkũrega tũthi kangĩ no ng'ombe ĩrĩa na kagombe kangĩ koguo kĩndũ kĩrĩa no kwĩtĩkĩra wĩtũme na wĩtĩkĩre wĩra ũcio nĩguo ũkũhe kĩrĩa ũtarĩ na nĩ ũkuona. Thank you so much. Rĩu rĩ ngwenda ũrore harĩa ũtũhe namba cia thimũ iria tũngĩmũnyita nacio na ningĩ ũtũhe ũtaaro waku wa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra. Yes niĩ ngũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno gũcera kwa mũhĩka dairy macadamia farm and avocado farm kwĩna nginya avocado mariganĩirwo hau kwĩna nginya avocado kwĩnamo wow that is good you are all welcome gũkũ kwa mũhĩka farm gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũku nĩguo gũka kwĩyonera gũthoma kĩthomo kĩu no kĩega you are all welcome. Asante sana tuhe namba cia thimũ namba cia thimũ ũkinya nacio nĩ 0722 25 5828 Woto na beo mukwa mukiro wega niguo na ndukota gũkaguthoma asante sana athengio muno reke twekererie na ithu twote kurikiriria asante sana umuthi ndukunywa iria ari umuthi wagwa ndikunywa iria niki no rikuo no ni nguthi kuria fa niguo gwajethere kayoga niguo abade mweci ni ajirire atiriri ni mwikaga value addition ya iria niguo ni muthondekaga yogurt ni guthondekagwo cheese ni guthondeka indo ngurani ugo nguthi gucagura kiria kwenda na kwira nyambura kabui oyo ndenge ithi cia tubo hau direct kwe nyambura wa kabui koguo nyambura wa kabui uri hari uri ukiendelea kuonia andu horo wa magetha smart ona eno wageithikira uri o hau thengio muno nani ngacokia ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wakwa we twakorwo turi nayo kuma riria twambirie tabarira oginyagia ihinda ria kinya ria kuva twirigano ngatho ingi cia mwanya ni kuri CIC Insurance ni gukorwo manyitanire na ithuĩ guturehe guku gututhomithia na gutigirira ati we ona eno ahota kuigira na kindu gitagwo insurance nigetha kaundu kangiuka gataraire ugakorwo nawe ni hotete kwigita tondu tuga kwigita tiguoya ni ndirenda twikaga utatiga ndakorana niho ngwenda tutigire hau nigetha nginya kiumia gigoka Jumatatu tugacemania turi o haha tuthome maingi megi urimi njeta Kimiti wa Gitau tabarira ndiria wendete mugambo wa murimi tuganire hamwe twaririe na mundu kunyonera mundu witagwo Kamara amugeithie muno kuma kuria na nyuki yes nitucemagia uguo na agaitheke muno makiria na ngeithirie jeshi yo ya kuria na nyuki thank you sir Mr. Kamara twaririe
the moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma Main Road ya Kagundo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Pama akuhiriire nginya anuji wona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uria anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetĩka indo ici ciokire dawa na andu turiaga irio igiri nikio itunyariraga nigetha tukena mirimu ino. Mental health yambagiriria na wellness ya airetu amage kahika ona ni mwenyewe iliga tondu giokire kiracia indo ciothe indo ici no mene we ngarehera. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiro-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Si mimi nilikubaliana na baba tukasema tuunganishe Kenya, ati kuna watu wengine wanakusanyana pale ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance. President kwerekera aria maroba ngwataniro cia uteti akiuga irobwo na mithingi ya ukabira. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. One exited. Ekuirwa na njuragano cia mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo gukinyio mbaũ-inĩ. Mũingĩ kũria kĩgĩna kĩa NGCDF kĩongererwo rĩrĩ marutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ gatiba-inĩ. Na thirikari kwanĩrĩra wagagu kũrũmĩrĩra gwakĩrĩra kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ.
amukira ngethi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini ona nja wa bururi-ini cirikitie kwihanda thaa 3 cia utuku riria ngukorwo ngikumenyithia maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ona nja wa bururi. Nie ngiguthomera ritwa riakwa ni Ikua wa Boci na mutauri na kana mwathiriri na njira ya ciiko agetwo Liz Wangari. Ririkana no krokiarane na ithuĩ kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV na kuria gwa Citizen Digital. Na tukiambiriria ni ho ngukwirite umuthi twarikiriria tugikorwo na ndereti igimainie na migariurire ya uteti guku bururi-ini, na mugeni witu ni arikitie gwikinyi thiini wa studio korwo gitwandikira na gutumenyithia hihi maundu ni marathie uria we ugicagurana wetereire ni megukorwo magithie na mbere. Indi tukiamba gutigana na icio tuingire hari iria tukiri nacio ni ati President William Ruto ni anyururitie na njira nene ngwataniro ya ateti aria kana uteti uria urobwo ni ang'ethaniri ake, akiuga ni nyungu ya kuruga rumena na uteti wa kugayukania bururi. Akiaria ari kaunti-ini ya Migori athiete na mbere gutetera thiriti yake na mutongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga ni manyitanire niguo gutigirira akenya a ituri ciothe ni matungatwo na uigananu. Riboti makiria tukahariririo na Wangui wa Mwangi. Mimi nimekuja hapa leo tena. Thiko yake ya kere icera-ini kaunti-ini ya Migori, President William Ruto aigwikite kurekereria migwe miruru erekeirie ang'ethaniri ake aria maroneka kwarira ndama ciao mehaririine magukarugamana nake githurano-ini kia 2027. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Akinyururia ngwataniro ino erobo, President Ruto augite ndiri na muthingi o wothe wa kuguna bururi na ti undu ungituma ate kioneki giake kiria ariregia gutungata Kenya hatari muthutukanio. Ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance. Ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali nyingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama atoshi? Mbadi anatosha ama atoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Akira ang'ethaniri yake matigithi ya Kenya uteti augite githurano kia 2027 kirio haraya na gwakinya ihinda riu wa Kenya mari na uhoti wa gugetwira matua mao. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Tafarira iria President William Ruto arugoritie Jumatatu guku Migori ni thoko ya kiriu ya Roisil gicigo-ini kia Rongo hamwe na thukuru wa secondary wa Koinukwo wa Rongo gatagati ka tafarira ingi. Ngiribotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati ndama cia uteti wa mwaka wa 2027 igithii na mbere kwarirwo aria mareyumba kung'ethanira na President William Ruto marabatara gwikinya-kinyira na kwamura mutongoria utari na maroro maingi na mutongoria oro hamwe na kuhe andu ethi kana ithukira ria mwanya. Ni woni wa thathauri ya uteti aria marataura mucemanio wa ira mucini wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ta ari wa gutuma ndumiriri ya hinya na icoka cia mung'ethaniro aria mari na itanya ria gutigirira President ndanathana itena ria keri. Kamau wa Mwangi no tuhaririirie riboti ino. O uria matuko maratiroka noguo kiondo kia uteti wa bururi kirathie kiyumbite, atongoria makenyitana na miahu na muoroto wa kurehe utongoria mweru. Mururumo wa mung'ethaniro uria uratongorio ni atongoria aria manakorwo thirikari-ini oro hamwe na muingi wa bururi uria uroneka kuihurwo ni marakara ugitura gacira ka methugunda ma gutua wathani wa President Ruto wa itena rimwe. Woni-ini wa thathauri a uteti kuri ona maingi mabatie gwikirirwo muira gikundi kana mundu atuite matua ma kung'ethanira na mundu uri wathani-ini no ri na icoka ria kimbeca ona gwata uge na uguo gacira ga kumweheria wathani-ini no ta kihinga kiihuirwo ni miigua na kiri uritu gutwikania. Adonasa Gachagua 1 ne marenda kumumake
kumuruta thini from a mountain leader to a national leader. Na ugerona I would think nearo ya advice ya Lasake ko incorporate other leaders from all over Kenya nigetha akorona face iyo ya a national leader. Igongona ria mutongoria wa kiama kia PLP Martha Wangari wa Karua kungetio ria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua mucii gwake mwena wa Munyoro muthenya wa ira aumagaritio ni kihiri kia atongoria riu na hau kabere rironeka ta rirari ria kwambira njata president na mbuto yake muira biringi ya uteti wa mwaka wa 2027 huhitwo na of late ni tukoretwo tukiona Uhuru Kenyatta ari very vocal na kwariria ginya the youth mahote ku take their position na riu ntrona atongoria hari aria toi ne andu ake magioka in the limelight. So hau ni haroneka ta Uhuru Kenyatta ni arahuthira proxies ku reconcile na ku link up na Rigathi wa Gachagua. Gukorwo ho kwathiritia hakuhi ya uria wari president wa kana Uhuru wa Kenyatta ngwataniro-ini ino kuronania guoko kwa Uhuru ndama-ini ici na kuringana na thathauri a uteti hihi kwaga gukorwo nikio president wa tene Uhuru wa Kenyatta aranyugutirwo mahiga micemani-ini ya president Ruto na mbuto yake. Ungerona attacks icio ni ciongerekete muno thutha wa Matiang'i gucoka Kenya na kuga ni arenda utongoria wa bururi na mwena hakwa ni ndirona hiyo ta it's not an attack on Uhuru Kenyatta ti Kenyatta mara ugerera no ungerona ni Matiang'i tondu ungerona Matiang'i ni mundu ari na track record njega ya wira na ki na riu kwaga kindu mangiataki nakio Matiang'i riu ni orona magiuka to the master. Athathauri a uteti marauga mung'ethaniro ni ukuvatara kuiguithia mbeu njithi bururi-ini ngurani yao no utongoria uria uri kuo. The younger generation ni marathie deep ko scrutinize ginya ira twitaga integrity ya mundu uroria makiuria ciuria cia Matiang'i rere yari minister wa security ya dunio mari River Yala all that. So guga hau ni ukorwo na a lot of issues no do generational gap andu ari akuru no mage convince no the younger generation ni marora uria deeper questions. Andu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri Jetaka Mawa Mwangi. Na tukiuma kaunti-ini ya Nyeri ni ati mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were arathirwo rithathi 5 na kuringana na muthuthuria wa miri wa thirikari niwe Johannes Odul ndangiahonokire nguraro cia rithathi icio amu imwe ya rithathi icio yatwikanirie ngoro na agikua hau. Oho ekwirwo ana aria magwetanitio na njama iyo ya kumuraga ni matwaritwo igoti-ini. Igoti rikiuga mahingirwo thiku 30 niguo maofitha a uthuthuria mambe marikie uthuthuria. Njenga wa Wambui ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu na ari na riboti ino. Thutha wa mathaa matanyihire 5 magiko thuthuria wa mwiri wa mutigaire Charles Ong'ondo Were moshari-ini ya Lee, muthuthuria wa miri wa thirikari ni atariirie kiria giacungiririe gikuo kia mubunge ucio akiuga gutiri undu angiahonokire gikuo mwimwe ya rithathi 5 iria arathirwo yaturikaniirie ngoro. For internal injuries in the vital organs, we saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Ohogete Were ni arari na nguraro ingi iria ciacungiriirio ni rithathi icio. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm, 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Maya mahanikite riri ekwirwa na aria magwetanitio na njama iyo ya kumuraga matwaritwo igoti-ini ria JKA. Igoti rikiuga mahingirwo thiku 30 maabitha a uthuthuria mambe maheo ihinda ria kurikiririo thuthuria. So you take 30 days, I'll give you a date after 30 days, but if investigations are complete before then, just bring them so that we can deal further.
Kuringana na kamiti ya bunge iria irahariria mathiko ma Were igitongorio ni mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma, igongona ria kuririkana mũmbunge ucio ritanyitwo gugatabanio kanitha-ini wa Holy Family Basilica Jumatano eno mbere ya mwiri wake gutwarwo kiharo-ini kia ndege gia Kabunde wa kana uroretio gwake mucii ni undu wa mathiko ma muthenya wa Juma. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wawambui. Tũgĩtigana na riboti ya Jenga Wambui nĩ atĩ mũingĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ meyumĩririe mũthenya wa mbere wa kũheana mawoni mao megiĩ gũthiminda watho-inĩ igĩna cia NGCDF, GAF na kĩama seneta kĩa ũthũrimi wa thirikari cia matũra nĩguo citwarane na gatiba. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda kaunti-inĩ itiganĩte mũingĩ ũkĩheana mawoni mao. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, mũingĩ ũrutire mawoni mao kĩharo-inĩ kĩa nja wa wabici ya NGCDF taũni-inĩ ya Keno. Na gavana hĩndĩ ĩyo ahetwo birioni 8 kana 9 na irarahota magoti. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ mũtiĩtanaga public participation ũrĩa mwecimu ekaga rĩ, mbeca ici tondũ tũtirĩ mũtuonia committee ĩrĩa manage kana ĩra tabarĩra mbeca icio ũrĩa mwecimu ekaga rĩ, cia gavana nĩ ũmenyaga ũrĩa iheanagwo. Gĩtĩ andũ metagwo kĩmungunyo, ngukunyo. Ciana ciakwa ithomete ciothe nginya form 4 na nĩ mathometio wega, koguo basarĩ nĩndambĩrĩirie kũmĩona aprecimu waingĩra. Gũkũ nakuo nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Borithi citũ hau gabere matirarĩ na gwa gũikara na rĩu nĩ maraikara wega na magakĩrwo na cioro njega. Tarĩu gũkũ Bahati ndĩna cukuru 45 ya secondary na no kuona ndĩna cukuru 38 cia primary. Aciari aya maroria atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũmateithia othe mahote kuona mbeca ici rĩ, no makene mũno. Maũndũ ti ngũrani mwena wa injinia Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ ũkĩnyita mbaru gũthiĩ na mbere nginya kuongererwo kwa igĩna icio makĩria kĩa NGCDF. NGCDF ĩngĩehera ithuĩ no gũthira tũngĩthira. Rĩrĩa tuonete kwanja mwena-inĩ wa macukuru, mwena-inĩ wa security gwaka police stations na gũthondeka nginya barabara iria ikoragwo ciĩ cia under constituency. Tarĩu niĩ ndĩna mwana ũrarĩ university na ateithĩtio nĩ ofici ya CDF kũgerera basari. Ndaheo basari mwana wakwa akĩhota gwĩka kĩgeranio. Rĩu ndĩna ngĩ secondary terĩ ĩngĩcoka tuĩke nyamũ ĩyo nĩ yahingwo ndĩ single mother nĩ ngũrigwo kũrĩa ingĩrora. Na ta kanitha no twende kĩgĩna kĩu gĩtũre tondũ wa ciana nyingĩ iria ikuĩtwo nĩ kĩgĩna kĩu, na kwoguo no twende ona kũhoya thirikari nigetha kĩgĩna kĩu ona korwo tũraria ũhoro wa kuongererwo nĩguo tũngĩenda. Ona kũrĩ ũguo ti kũingĩ mũingĩ wĩiguĩkire kwarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩrendekithio kĩa maseneta gĩa gũthũrimaga thirikari cia matũra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũrĩ o hau hegiĩ riboti na NGCDF nĩ atĩ ambunge no mathiĩte na mbere gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF makiuha mũingĩ kũmanyita mbaru nĩguo kĩgĩna gĩkĩ kĩgathĩkwo kĩwatho na ona kĩongererwo, na bodi ya gũkĩramata ĩheo wĩyathi wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra ona ingĩ nyingĩ matũra-inĩ. Thengia wa NGCDF mũingĩ ũrauga nĩ hĩndĩ njega rĩu ona magavana marie ũrĩa ma MCA mangĩheo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi. Muthenya wa mbere uria muingi uhetwo kanya kuheana mawoni mao megiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, aingĩ matineyumĩria, no arĩa maheanire mawoni mao makĩgathĩrĩria mawega marĩa monete kumana na kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo matũra-inĩ mao. Ũngĩrora mbeca iria ithiaga NGCDF, miradi ya NGCDF nĩ ĩrĩkaga na ĩkĩrĩka ona ndĩtigaga macontractor mena pending bills, tondũ ũrĩa NGCDF ĩthondeketwo ĩkoragwo na bodi ĩmwe national na committee iria ikoragwo constituencies, na committee icio na ti cia kũrĩhwo nĩ andũ makoragwo merutĩire. Kaunti-inĩ ya Murang'a, ambunge Mĩrĩ wa Maua, wa Maragwa na Chege Njũgũna wa Kandara marauga wĩra ũrĩa NGCDF ĩkoretwo ĩkĩruta nĩ wĩkũranĩte ũkĩringithanio na thirikari cia matũra. Mumesema iko sawa lakini haitoshi.
Ni kweli au si kweli? Si tunagawanga basari na nyinyi na haitoshi? Si tunajenga mashule na hatujafikia kiwango ya mashule ya Kiharu? Na maiga wedi wao nigikorwo ki thini wa constitution na maiga meagienda twagikira thini wa constitution tuongerere mbeca tondu ona kiria monete matura-ini county government ndikinyiti hau. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩaugĩte nĩaranyita mbaru kũhĩtũkio kwa mogarũrũku ma tũcunjĩ tũmwe twa watho gatiba-inĩ tũrĩa tũrahutania na kĩgĩna kĩa NGCDF, akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ kuona nĩũhotaga kũhutia aikari na mabataro mao. Nĩgũtigĩrĩra nĩtwathondeka watho ũconform na makinya mau maria marateithia andũ na maria andũ metĩkĩrĩte. Koguo mũthĩ mũno tũkĩte kũria andũ aitũ nĩgetha tũmorie kana nĩmaiguĩte ũhoro wa NGCDF ĩgĩtwatwarithia wega na ĩkĩnyitana matũra-inĩ na nĩmaretĩkĩra. Na koguo nao matirĩ marona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma gũkorwo atĩ no tuge NGCDF ĩtigana nayo. Mũmbunge wa Ndagurĩti ya mũhuro John Kĩarie KJ akiuga nĩ hĩndĩ njega ona kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩharagĩrĩrio kũgathĩkwo kĩwatho rĩu nao magavana magĩe na mũbango wa ũrĩa nao ma MCA mangĩheo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi na kĩandĩkithio kĩwatho thirikari-inĩ cia kaunti. Nĩguo mbeca iria irathiĩ kaunti tũcigarũre ituĩke conditional grant to the ward nĩguo harĩa county harĩa constituency ĩrakinyia harĩa gũtigia nayo ward yoerere hau nĩguo mbeca iria tũratũma thĩinĩ wa county nacio ituĩke conditional grant ta NGCDF. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩakũmithĩtie arĩa marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio kana kĩneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ gĩkĩringithanio na mabilioni ma mbeca iria itũmagĩrwo magavana, rĩu akĩũria mũingĩ ũteithĩrĩrie kũgitĩra kĩgĩna kĩu. Tunataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii, lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata. Ukisonga hapa uepite na hii barabara uende mpaka pale, utapata ICT hub inajengwa kata sio my office. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na harĩ riboti yakĩhanĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũhithũkirio mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Kaza Moyo Mau Summit gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo, gũgĩkwĩrwo aroragirwo hwaĩ na mwĩrĩ wake ũracoka gũtiganĩrio hau. Kũringana na aikari a itũra rĩu, mũndũrũme ũcio nĩ wa kuma itũra rĩa Mlimani, makiuga ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ cingĩhĩte kumana na wendia na ũnyui wa njohi ũrĩa wĩhĩrĩirie itũra-inĩ rĩu. Joel Kimani nĩ mwandĩki witũ na akĩrĩ na riboti yo makĩria. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kaza Moyo mwena wa Mau Summit, wendia na ũnyui wa njohi mũthemba wa Chang'aa nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, harĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ĩyo. Nĩ tũramaka nĩ tondũ mwanake ũyũ rĩ akuĩte nĩ kiugo njohi, na niĩ ndirahitha kiugo ũguo nĩ kiugo njohi tondũ Mlima gũtirĩ na njohi, ũguo arokĩte kũnyua njohi gũkũ na ti wa mbere. Na ta wiki igĩrĩ thiru nyingĩ nĩ kũroragĩtwo nyingĩ ona mwanake ũngĩ na ndarĩ na nginya mũtumia. Maugĩte njohi hamwe na ndawa ingĩ cia ndũgũgio ikoretwo ikĩendio mathaa-inĩ ma mũthenya, kũrĩa ona icangĩire ũici mĩciĩ-inĩ rĩrĩa ene marĩ mĩgũnda-inĩ, gũkũ angĩ makĩohio rĩrĩa marainũka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Vitu inaibiwa kila siku na tukisema hakuna mtu anatusikilizia. Kwa hivyo leo hii mambo isikike na hata redio iwekwe, kila mtu ajue na asikie. Milima hakuna pombe, Jogoo haiko hakuna pombe. Kwani Kaza Moyo alifunga dawa gani? Nĩ tondũ hii nĩaronekete hihi tena gaciringi agĩkĩnyua agĩkenia. Ũguo tũngiuga atĩrĩrĩ tũkĩhoya rĩu nĩ tũgeretie ona kwaria na macibũ, niĩ ta ndanaria na cibũ, no cibũ ng'eno ndamwĩra akauga mũiria moke manyite njohi, thimũ nĩ irutire wĩra mũno
makerwo thigari nĩ gũka ciũkĩte ona macibũ nĩ gũka mokĩte ũguo ithuĩ tũkagũtha ihiga tũkarigwo njohi ĩno rĩ ĩngĩgĩthira atĩa. Wametumalizia mahindi wakilete Kasamoyo, hata wanalala Kasamoyo. Oho nĩ marutĩte mahĩtia honge cia ũgitĩri mwena ũyũ makiuga maabitha amwe a borithi nĩ makoretwo makiũngania mahaki kuma kũrĩ endia a njohi ĩyo. Sisi hatuna chief, wacha niseme hivyo. Hata chief mkubwa sijui alitoka wapi, si mtu ya hapa. Kwa hivyo chief tunataka tubadilishe na hata maskari ibadilishwe. Aikari maugĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri icangĩirwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kazamoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kazamoyo, gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩu twambe tume Kazamoyo tucoke gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩgetha twambe tũikĩrio hanini twarĩkia gũikĩria tukĩrio na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Joy Milas, athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara. Niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Atongoria na ageni othe maranyitwo ugeni ni host governor Her Excellency Anne Mobi wa iguru na mugeni wa gitio ni mheshimiwa waziri Lee Kenyanjui, minister wa igada oimagaritio ni governor wa county ya Murang'a mheshimiwa Irungu Kang'ata. Joy Milas, usiseme unga, sema Kavagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tuona to Anupama akuhĩrĩirie nginya Anuji. Wona gwathi na mbere ũguo vi ũkĩmenyaga ũrĩa Anuji arĩ mbeca arĩa thimũraga andũ magetĩka. Indo ici ciokire ma dawa na andũ tũrĩaga irio igĩrĩ nikĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness ya airĩtu amwe kahika ona niĩ mwenyewe tondũ gĩokĩrĩ kĩracia indo ciothe indo ici no mene we ngarehera. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo.
nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria ikereka rĩu rĩngĩ na no ngwĩkũririkania o rĩngĩ ũtwandĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria kũhĩtũkĩra mĩtambo yothe ya Inooro ya ũkinyanĩria tukirora kana uteti uri uri kuo ni uratwara bururi na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩndĩ tũkĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 iroka Njoki Gatuhi egũkorwo ahingia mĩaka 2 kuma rĩrĩa aheirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa taũni ya Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njoki arauga akĩruta wĩra wake arĩ na kĩoneki gĩa kuonania atĩ andũ ethĩ no mahotane na ona makĩria atĩ atumia arĩa mehokerwo wĩra o wothe marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria matanya ma iturwa iria marũgamĩrĩire. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njihia. Tucereire Njoki Gatuhi wabici-inĩ cia mũthubarĩ wa Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 7 arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Injinia. Tukiunanĩra njũng'wa nake Njoki arũgamĩrĩire ikundi 2 cia andũ arĩa makoretwo makĩrutanĩria kuonania ũhoti wao ngathĩ-inĩ itiganĩte, ya mbere arĩ mũtumia na ya kerĩ arĩ ya mũndũ mwĩthĩ. Njoki wĩra wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe mahatũkio nĩ bodi meginainie na uthii wa na mbere wa tauni nĩ ndeka, kana tugaga wĩra wa manager ni administrative, kana niwe utigagĩrĩra atĩ mibango na mitaratara nĩ yakinyanĩra gũkũ thĩ. Twabanga project iria cigwĩkwo gũkũ, manager nĩ ũkoragwo rũgamĩrĩire. Ũhoro wa ũkũrũ wake waneyumĩria mahinda kwa mahinda, no muoroto wa ũtungata wake nĩguo mũheaga mwerekera. Kĩrĩa gĩtongoragia ofici nĩ kĩndũ gĩtagwo mandate, kana mwerekera wa ofici ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ. Koguo as long as niĩ nĩ ndĩraruta wĩra ũrĩa batiĩ ndĩ ta manager na buate mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo, nditindanagĩrĩra ngĩmaka mũndũ nĩ wa mĩaka igana kana nĩ mũkũrũ kũngira kana nĩ mũnini kũngira, bata nĩ tũheane itĩo cia kĩwĩra. Ndaheo wĩra wakwa ta wa manager, kwĩ andũ arĩa ũrukaga up to, ũkarora ogo mũndũ anandĩka ibuku ũgathoma, ongorwo ni trainings ciĩkuo cia ũtongoria ũgabuatĩrĩra ũkamenya kũrĩa ingĩthiĩ na maũndũ ta macio. Wa kerĩ bado no ndacokire thukuru nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndĩragĩa na wandandũku wa meciria na wa mathomo na kũnyitanĩra na andũ angĩ me kũu nja manakorwo mathomeire maũndũ ma ũtongoria, nĩgetha ndigĩrĩre atĩ onaniĩ nĩ ndĩrakũra kĩmeciria na nĩ ndĩrahota gũthiĩ na mbere mwĩkĩra-inĩ wakwa wa maũndũ. Ritana rĩa Njoki rĩa gũtungatĩra mũingĩ ti hĩndĩ rĩambĩrĩria, tondũ nĩ aingĩrĩtie magũrũ make ũteti-inĩ o akĩgeria kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Injinia. Nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩkoragwo gĩthĩinĩ wakwa gĩa kwenda gũtungatĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ harĩa ndĩraikara kana itũra rĩa ndĩrarutĩra wĩra andũ nĩ mauma gĩkĩro kĩu kĩngĩ mathiĩ kĩu kĩngĩ. Service delivery is something that is deeply interested in my heart. Koguo nĩ ndaingĩrire siasa hanini ndĩ mũirĩtu mũnini, ngĩrũgama gĩtĩ gĩetagwo kĩa mũrũgamĩrĩri wa wodi arĩa twĩtaga member of county assembly representative. Ndiecirĩtie atĩ ta ihinda ta rĩrĩ no ngorwo hana ũguo atĩ nĩ manager wa mũthubarĩ, no he kĩndũ gĩkoragwo gĩthĩinĩ wakwa gĩa kwĩĩtĩkia atĩ kĩrĩa gĩothe ingĩenda gũtuĩka no nduĩke, na ndigathikĩrĩrie mĩhehu na gũkũ thutha ĩranyonia ndĩ mwĩthĩ ndĩ na mĩaka mĩingĩ. Koguo ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ ũngĩtuĩka kĩrĩa ũrenda gũtuĩka. Mĩaka ĩyo ũrerirwo ya nakũu mbere rĩtigana nayo na ume nja utiga gũikara o hau. You have to be outstanding for you to be recognized. Utiga gũikara comfort-inĩ, umĩre udare your dreams, tondũ itangĩyumĩrĩtie ũguo ona to okorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire nĩ kũrĩ kairĩtu getagwo Njoki wa Gatuhi kaumĩte ona harĩ itũra rĩhithĩte rĩa Ciondo, na tio nginya okorwo na airĩtu inene kana aciari aku makorwo nĩ moĩkaine, aca. Arĩ gĩturwa-inĩ kĩrĩa arũgamĩrĩire etĩkĩtie nĩ akahũthĩrwo ta mũhiano wa ũhoti kana kwaga kwaguo kũrĩ andũ ethĩ na atumia. Nĩ ndaheirwo kĩndũ gĩtagwo kĩmũrĩ kĩa mwĩhoko kwĩ mũndũ mwĩthĩ, atĩ ona mũndũ mwĩthĩ no ekore akĩrũgamĩrĩra ta kĩndũ ta mũthubarĩ, yani ũtongoria wa management ya igũrũ, senior management, na nĩ ngoragwo ndĩna mũrigo mũnene. Wa mbere nĩ njendaga gũprove atĩ ona mũndũ mwĩthĩ ena capacity ya kũruta wĩra o wothe, na ngamenya nĩ mbere ndĩratua, nĩ niĩ ndĩna mbere, tugaga I'm breaking the barrier, na koguo nĩ ndĩrenda gũtiga legacy nene mũno atĩ ona mũtongoria ũngĩ ũgoka nĩ akamenya andũ ethĩ na atumia
he undu mangikira aikari kana akuria mahetwo wira. Ni aratutariria kioneki giake kuri muthubari wa engineer undu umwe na wira uria makoretwo makiruta niguo muthubari uyu wetikirike kuri muingi. Tukiariria andu itu na tukiguana nao na tukimonereria bata wa tauni gukorwo ikiambatira gikiro kia iguru tondu ni ugukora he maundu ma uthii wa na mbere kwi mbeca ciukaga cia guteithia tauni kure na maundu ta macio na kiria andu ingi metereire ni ati kana gaciarwo na kambie guthie muthenya wa mbere no ni turathi tukimeraga no ikinya wa ikinya thutha wa miaka 5 riria ngatigirira ati system riria ngona system ciothe cia uhoro wa giko na kumanage giko ni ciaingira no ria nyendaga ningamenya ni ndahotanire na riria ngatigirira ati tauni ino itu ngona ati hatiri handu hatari na kablo na drainage iraruta wira ningaigwa ni ndahotanire ti Njoki wa Gatu yona ngika kuona undu ungi ukihinga macio meri ningakorwo njoketie ngatho. Arahinyiriria atumia kwiyumiria kwiyukia miaka iri mbere yao makiria ihinda-ini riri mathiete na mbere na kwihokerwo mawira matiganite thirikari-ini na makambuni-ini. Atumia Gathoni ni ituge tondu ona kirikaniro ungirora ubi wao wari wa kugacirithia tondu mutumia muonere wake wa maundu wonaga thaa ici wonaga nginya rucio koguo atumia twitikire kwiyumiria na tutwike ituge ona maundu-ini makonainie no tongoria nigetha tuteithiririe bururi witu na matura maitu gukinyukia guthie gikiro kiu kingi na atumia no tuhote tungiitikia. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Njoki wa Gatuhi njitagwo Gathoni wa Njihia. Na tukirora ciĩgiĩ thũgũrĩ nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩamũkĩra marĩhi ma igoto ona thengia wa wĩra mũritũ ũrĩa marutaga wa gũtungata macani mao. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, bengi ya Equity gũkũ bũrũri-inĩ nĩ inyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yũkĩte na mũtaratara wa kwendia macani ma matinga 10 marĩa makoragwo kaunti-inĩ ĩyo na nja wa bũrũri. Thina munene uria ukoretwo gumiire arimi a macani guku bururi-ini ni kwamukira marihi ma igoto ma macani mao maria mendio na nja wa bururi. No riu arimi aya kaunti-ini ya Murang'a mari na mwihoko thutha wa bengi ya Equity guka na mutaratara wa kwendia macani maya thoko cia na nja wa kimabũrũri na maria mariendagio na ritwa macani ma Murang'a. Bengi ĩno ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga hamwe na makinya marĩa megũtacũkio nĩ ũndũ ũcio kũhĩtũkio nĩ mbunge nene ya bũrũri. Na gĩthũngũ tũmĩtaga intellectual property process ĩno tũregister indo ici cia Murang'a na kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ geographical indication nĩgetha value ya indo icio ciambatĩra then mũndũ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ mũrĩmi. Na ino ni uria andu mauga marathondeka brand yao kana ritwa riao na itua riria ri haha ni quality tukona the other andu maguraga kindu ni uria makiui na kuo tukona tunginyitana na andu ta SK tugerie ku promote brand ya Murang'a Tea tume brandi uguo tume paki uguo. Nĩ tabarĩra nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ugĩte nyũmba cia mohoro ciĩna itemi rĩa kũnyita harĩ kũhĩgia ũrĩmi ũrĩa mangĩgunĩka rungu rwa mũbango ũyũ. Once they create the brand, the media comes in, but the farmer must know, must first of all be educated what are the intention, what are his benefit. And that is our rule. Umwe wa mabũrũri marĩa mũbango ũyũ kwambĩrĩrio nĩ bũrũri wa Faranja. And at the rate we are going, the farms are getting smaller and smaller. So how do you make sure that they can still remain economically viable? We believe that through partnership we can exchange experience, we can provide technical expertise, and we can do it together and achieve results. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Nĩ ngatho Victor Kinuthia. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kuma Mĩoro Mũrang'a anogwĩtwo John Mwangi kaburi nĩ athundũrĩte mũtambo wa mĩnyugĩ ya thimũ. Nĩ mũtambo ũrĩa ũrateithia kũhũrana na thĩna wa network itũũra-inĩ rĩa Mĩoro na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkinyanĩria na njĩra ya thimũ. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ amũcereire na gũtũharĩria riboti ĩno. Thabarĩ yakwa ĩnjerekeire itũũra-inĩ rĩa Mĩoro Mathioya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa njemanĩtie na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 John Mwangi ũrĩa ũthundũrĩte macini ya kũramata ũrugarĩ hamwe na mũtambo wa mĩnyugĩ ya thimũ. Amarĩtwa njĩtagwo John Mwangi Kabũri, andũ aingĩ manjũĩ John Techman, angĩ makanjĩta Engineer Mwangi. Nĩ ũthundũri ũrĩa ngoragwo ngĩka. Idea ĩno yaumire rĩu he kambuni njũĩ, kambuni ĩkoragwo kũrĩa Japan nĩyo Nippon and Telegraph ya ithondekaga satellite ici. Rĩu hau nĩho ndaumire na idea na ningĩona rĩu no hote gũthondeka one ĩrĩa nayo ĩngĩhota gũteithia andũ a gũkũ nĩgetha matige kũina thĩna wa network. Gũkũ network, first of all njuge gũkũ network ndĩakinyaga wega biũ. Ĩrĩa twarĩ nayo iria tũkoragwo nacio kũu kũnene. Rĩu hau nĩho ndandicaidire niĩ ingĩthondeka yakwa empower ĩno ĩmĩkĩre hinya rĩu makĩria. Tuone rĩu ũrĩa andũ mangĩya rĩu go struggle na mathĩna ma network. Rĩu hau nĩho ndandicaidire gũkama na yakwa. Na thutha wa gũthugunda ũthundũri ũyũ Mwangi akĩndarĩria ũrĩa akinyanĩirie meciria maya. First of all ndambire ngĩcorrect plastics. Most ya indo iria hũthĩrĩte nĩ plastic. Nigetha nyonania atĩrĩrĩ ũthundũri to mũhaka ũgũre indo atĩ nigetha invent ndacorrectire pipes iria rĩu citagwo maĩ marĩkia gũthondekwo ngĩciga handũ hamwe ngĩciciria nĩkĩ ingĩka nigetha igĩtige rĩu gũikara ũguo. Ngĩgwa gwĩ scraps ciakwa iria ndarĩ nacio hingo ĩyo ngĩetha bolts ngĩanjia gũciconnect na ngĩconnect kanyamũ karĩa ndathondekire ka mbere ona ngĩhũthĩra plastic icio kaiganaga at this size karĩa karĩ 5 meters. Na ngĩona ithe no thi ndaihĩtie netwĩke ta ciuma iria nyonaga cia booster. Ngĩthiĩ ũguo and also rĩu idea ngĩke hit over ya ũrĩa nĩ atĩ ingĩhota gũthondeka electronic gadget ingĩhota gũtwarana na signals cia network. Rĩu ngĩpick scrap ciakwa. Thĩinĩ wa scraps icio ikoragwo tũnyamũ ndatwĩtaga tũmĩtũngi tene no nĩ capacitors. Rĩu nĩho ndoire capacitors, resistors, diode ngĩcicokanĩrĩria ciĩ handũ hamwe ngĩetha motherboard ngĩciĩkĩra ciothe at the same part ngĩcoka ngĩkĩra power supply ngĩgwĩra ibuku. Rĩu rita rĩu ngĩambia rĩu ndĩ serious hatarĩ kuga hatarĩ kũigua mũndũ wothe atĩ ũranjĩra atĩ ndige na ndigeke. Ngĩgwĩra project ngĩcora ibuku-inĩ ka mbere. And so nĩguo discovery nĩguo ndahotire gũcora rĩu plastic rĩu ĩrĩa rĩu ndaconnectĩte tondũ ndamĩconnectĩte ngaiga into pieces ngĩmĩconnect ibuku-inĩ na ngĩmĩkĩra calculation ngĩona 14 feet long. Na rĩu ngĩona tondũ rĩu twĩ gũkũ nyamũ ĩno yothe ingĩmĩconnect ĩngĩkĩrwo gũkũ. So rĩu ngĩanjia rĩu gũfocus na ũrĩa rĩu satellite cifunctionagi. Ngĩingĩrĩra hau ndaingĩrĩra hau nĩho ndonire atĩrĩrĩ nĩ tũkorwo speaker na nona iria cia bass nĩ irĩ kanyamũ gakorwo ke around ũguo kahana tagaikarĩte satellite ũguo. Nĩho ndonire na no hote na kanyamũ gaka nĩ gatiikarĩte satellite. Gĩtũmi gĩa gũkorwo shine he ritho rĩmũrĩkĩte. Rĩu ritho rĩu nĩgetha rĩsend na receive signals wega no nginya rĩu rĩmũrĩke na rĩu shine ĩyo nĩ tũmaga kĩrĩa rĩu network ĩyo rĩu improve wega na satellite ĩrĩa ĩrasendirwo na kũrĩa outer space ĩka-receive nayo wega na ĩno ĩka-receive wega so gũgakorwo na beam cia network rĩu ira-receive. Na ũthundũri wake nĩ ũteithĩtie mũingĩ wa itũũra rĩao ũrĩa ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ network kana menyugĩ ya thimũ. Rĩu twĩ haha
ithia up to 1 kilometers uria dana mi test na ngoria andu ni specific muramiona atia na makanjira ni improvete nginya kwao na ndiri na gutire undu tanganja so kiria ndira target kwa ka project riu iria my big ndĩrenda gwaka internet free community iria riu andu othe mari have access ya wifi and so ngai aginyaniria ndona materials iria ndĩrenda ni nguhota kumeka. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ ngatho Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge na mwanake ũcio kuma Murang'a tondu mheshimiwa ũrĩa twĩ nake muthenya wa ũmũthĩ etagwo Morris Nguno kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Hihi nĩ agũtwĩra ndagĩka ĩmwe twacokereria tũgĩthiĩ ndereti-inĩ andũ aya macokaga gũteithĩka atĩa kana mũico macokaga gũthiĩ nako. Ĩndĩ tũtanamba gũkinya hau reke twambe tũkĩrore mathogora thoko-inĩ tumenye indo ũrĩa cirakiuma haha na harĩa hangĩ. Tukimulika mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũmũthĩ tũkũrora thoko ya Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na thoko ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Thoko-inĩ ya Mũtithi mũcere mũthia wa pishori kilo erendio ciringi 150, mboco kilo ĩmwe mũthemba wa Roskoko kilo ĩkendio ciringi 120, kamande kilo gakendio ciringi 280, naguo mũcere wa mũcoka kilo ĩmwe ũkendio ciringi 70. Thoko-inĩ ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru mwere kilo ĩmwe ũrendio ciringi 100, ndengũ mũthemba wa Makueni kilo ĩkendio ciringi 138, mboco mũthemba wa Army Beans kilo ĩmwe ĩkendio ciringi 140, ndengũ special kilo ĩkendio ciringi 90, terere neti ĩmwe ĩkendio ciringi 100, na mumanagu kĩohe kĩmwe makendio ciringi 50. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. na rĩu mwĩrore nĩtũingĩra ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa kwamba gũteng'era kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha nakuo tumenye nyanake na airĩtu arĩa magĩthakaga maregariũra atĩ na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya imwana iria itakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩyo Rising Stars nĩ ĩraikĩirio nja wa mbĩtĩka cia AFCON thutha wa kũhotwo na mbaũ 3-1 nĩ timu ya Tunisia Hawaii. Kenya nĩyo ĩrambĩrĩirie kũbunga kũhĩtũkĩra Lawrence Ouma ndagĩka-inĩ ya 38 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ndagĩka ya 7 thutha ũcio mbaũ ĩno ĩrakanjwo nĩ Bonsi na Fairs. Ben Ali araheire Tunisia utongoria ndagĩka-inĩ ya 70 mbere ya Dabi Aldin abungĩte mbaũ ya gatatũ ndagĩka-inĩ 15 thutha ũcio, no ĩrarĩ ngucanio ya kerĩ, Kenya gũte thutha wa kũhotwo ngucanio ya mbere na mbaũ 3-2 nĩ timu ya bũrũri wa Morocco. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo nĩ ĩgathaka ngucanio ya mũthia ya makundi na timu ya bũrũri wa Nigeria gatatũ kiumia gĩkĩ. And Tunisia, who were trailing for much of the game, have finally scored to go ahead. Kenyan resistance broken. Information of the yellow card for Mansour. That's gonna... Na riboti ya mathako nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria o hanini no ririkane ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na ndereti ya kũrora ũrĩa ũteti ũregariũra bũrũri-inĩ wa Kenya na hihi Wanjikũ nĩ aramũkĩra motungata ta ũrĩa agĩrĩire kana hihi kĩrĩa gĩatũmire okĩre tene agathurane. Ngakĩona mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio cia Inoro ngũnyitie ũgeni etagwo Morris Nguno, nĩwe mũhiũria wa mũcarica kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩtũgũkorwo tũkĩrikĩra nake makĩria twacokereria koguo ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ciũria ciaku nĩtũgũkorwo tũgĩcirora kũgerera mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV. Pragia kamomo gakwa nwe niĩ nĩ ngwendete abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ta kĩũguo ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo, tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7.
Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ne digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherekia Mbu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. My friend, we no duravatara besa urgently. Dugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turehaha gukonyiterera. Uravatara ogo korona logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukorago na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuhena kwa jiangiriga na lemwe ginya milioni 10, na interesti tone oedhe muno in the market. Na ilo vitue Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokab and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. nä ngatho mwä roreri wä thiä te na mbere gå twarana na ithuä nä twarikä ra ikereka rä a gatatå na rä a må thia rä rä a tå gå kwä rä te kana ngå kwä rä ire hau kabere nä tå gå korwo tå kä rika ndereti-inä ya kå rora maå ndå marä a makoretwo magä thiä na mbere na makä ria megä mainie no teti gå kå bå rå ri-inä na ndä rakä andå aingä nä mathiä te na mbere gå twandä kä ra kå gerera namba ä rä a ngå heanä te ya 2288. Mheshimiwa reke ngå nyite å geni gå kå gwa studio cia Inoro TV. Nä wega å rore kamera ä no å mere rä twa rä aku kå rä a umä te kä rä a wä kaga tå coke tå rore å teti å rä a å rä kuo bå rå ri-inä å ratwarithia Wanjikũ na njä ra ä rä kå. Thengio ikua rä twa rĩakwa njĩtagwo Morris Tuku wa Gathoni no andũ aingĩ kũrĩa mathioya manjĩtaga Ngũnũ. Ndĩ MCA wa wodi ĩtagwo Kĩru ĩ Mathioya ĩrĩ wodi 3 Gĩtugĩ, Kamacharia na Kĩru, na ndathiĩ Murang'a County Assembly ngaheo wĩra wa mũhiũria wa Mũcharicha na nĩwe wĩtagwo Chief Whip. Kũrĩa gwitũ Kĩru nĩ ndũmirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ aingĩ, mafans aitũ online matongoretio nĩ waziri wa mĩthako Gacuca, ndĩna mwanake ũngĩ wĩtagwo Wanjiri, former MP wa Mathioya mũthuri gwĩtwo Pilot tũhete gĩtĩo, na andũ angĩ aingĩ a kuma Mathioya. Handũ ya rũma nĩ wega ndĩmageithie tondũ nĩo mahete wĩra. Nĩ wega wona ngĩrora thimũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ndĩrona cikĩingĩra. He mũthuri wĩtagwo Mũbĩa arakiuga handũ hetagwo Kĩmbũci-inĩ Mwĩhoko, akiuga nĩ tũragĩkwĩrorera na mama kũi na kairĩtu gaitũ, no tũrakĩũria hihi ũteti wathiĩ na mbere, andũ nĩ mekũrũmbũiyo gĩthomo, ciana citũ nĩ igũthoma, ũteti wathiĩ na mbere, maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire twĩkĩrwo nĩ megũthiĩ na mbere, nĩkĩ kĩramba kũheo priority gwakinyĩrĩra nĩ ũteti ũcio? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa. Ndĩna mũndũ ngũnyitithanĩri ciũria, hena mũndũ ũgwĩtwo Njari Bemba arakiuga aratwĩrorera kuma kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Arauga tũngĩhoya atongoria mambe matige ũteti, mambe marutĩre Wanjikũ wĩra, Akenya nĩ anogu nĩ siasa cia kila dakika. Agakiuga tuned Njeri Bemba. Ndĩrakĩona mheshimiwa nake ũgũgĩtwo nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua Bay arakiuga mĩtambo-inĩ. Tuthiĩte atĩa mheshimiwa? Nĩ wega na njokie ngatho nĩ mawoni mau wathoma tondũ maratwarana na ũrĩa ground ĩhana. Ndĩ mũmaku ona kwĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ nĩ tene mũno twacoka barabara
oro riu turathurirwo na nĩ wega njuge tutongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri no arambĩrĩirie gũcokia andũ ngari igũrũ, aranjia gũthiĩ bũrũri wothe akĩaragia ũhoro wa ũteti na nĩkĩ gĩgũtũma njuge nĩwe ũrambĩrĩirie. Ũngĩrora thĩinĩ wa mĩthiĩre yake ambĩrĩirie ihinda rĩrĩa rĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, mĩario ĩrĩa araria ya kwaria ũhoro wa opposition, we nĩwe ũratrigger acokerio nĩ opposition. Na njuge atĩrĩrĩ bai, thĩinĩ wa wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ mũingĩ, ithuĩ twĩna scorecard, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtũhe scorecard. No andũ amwe ũngĩrora marabata igũrũ wa ngari, marahana tarĩ o maremakĩra scorecard. Nĩ njĩkĩte handũ ha weterere wĩke atĩa wĩrwo. Number 2, ngicokeria concern ya mũikari ũcio wĩ mwĩhoko ũgwĩtwo Mũbea. Nĩ arauria atĩrĩrĩ, ciana nĩ igũthoma, twĩ hatĩka-inĩ nene mũno bwana Boshi, na kwa ihinda rĩrĩ ngũhe ngerekano, ciana already nĩ nyingate. Kaunti ciothe gũtirĩ kaunti ĩrahota kũheana basarĩ thaa ici. Na ranga kũheana basarĩ nĩkĩ? Atĩ priorities citũ cia bũrũri nĩ ũrĩa tutatenga no gwakinya nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ, mũkerwo mwambe mũige kando, anga we ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na we ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Na nĩ ronete ithuĩ twĩ kũrĩa Mũrang'a tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩgeria gũthitanga controller of budget tondũ wake tegemeo ya mwana wĩ kũrĩa rũrũ-rĩ, kana tegemeo itũ ya kuona mwanake ũngĩ ũhana ũcio tuona wa mĩoro-rĩ, ĩrĩ gĩthomo-inĩ kĩrĩa tũrasupport ciana icio. Na rĩrĩa twerwo atĩ tũtikũheana basarĩ, rĩrĩa twerwo atĩ mbeca cia fuel levy cia gũthondeka mĩbuteti atĩ itikũnengerwo MCA ndageteithie, nĩ kĩeha kĩnene mũno ta bũrũri, na ngona tũkinyĩte makinya moru mũno, na ngona tũtithiĩte gacĩra kega. Na wa kerĩ, tondũ thĩinĩ wa ũteti ũyũ no tũrakĩaria, niĩ no nyende gũcokeria opposition ngatho, na nĩ opposition ĩrĩa official nĩ yetwarire thirikari-inĩ, na ndikĩũĩ nĩkĩ kĩa motivatire nĩguo magĩthiĩ gĩikaro na thirikari. No opposition ĩrĩa tũrakĩona rĩu ĩrĩa ĩrakĩrehe accountability gwĩ thirikari, o marageria kwĩra thirikari ithuĩ tũrenda accountability, tiga gũtwĩrĩra tũrenda wĩke. Na Boshi no nyende tũcoke thutha kidogo. Mheshimiwa former president Uhuru Kenyatta kwa ihinda ta rĩrĩ, mĩaka 3 yake ya wathani, standard gauge railway yathiĩte yerekeire hakuhĩ Makueni, ikũrũkĩte ĩrorete Mombatha. Kwa ihinda ta rĩrĩ, damu ya Thimba ĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ yambĩrĩirie gwakwo. Ngeyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tamu ĩno tũraheirwo ĩrĩa tũgĩtongoretio nĩ mũnene wa bũrũri ũgwĩtwo Honorable William Samoei Ruto, hihi nĩ legacy project ĩrĩkũ tũngĩkĩneana tũkiuge ĩno nĩyo tũrenda tũgakĩrĩkia nayo? Tondũ standard gauge railway ũngĩrora yambĩrĩirie 2014, nĩ kuga yarĩ mĩaka 2 mathurwo maingĩra gĩtĩ-inĩ, na nĩrĩo yarugũririo 2017 1st June. Ũngĩrora damu ta ya Thimba yambĩrĩirie sometimes 2016, nĩguo moke kũrĩkĩrĩria. Thirikari ĩno nĩkĩ yambĩrĩirie tũngiuga gĩkĩ nĩkĩ karĩkia nakĩ? He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, etagwo Mũnyĩrĩ wa Waya, wauga mũtongoria wa bũrũri nĩwe wambĩrĩirie kuonania kũhamba igũrũ wa ngari na gũtwarithia ũteti na mbere. Wanyĩrĩ aroria atĩrĩrĩ, Mũnyĩrĩ wa Waya, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwambia kũraumiana kana gũikanĩria ciugo, tondũ rĩu president nĩ arauga na Waya nĩ marauga, Wanjikũ atigĩtwo mwanya-inĩ ũrĩkũ? Bwana Boshi, mũikia wa kura arĩ hatĩka-inĩ nene mũno, na rĩrĩa ithuothe twateng'era, na ngwenda kũheana ngerekano, ngiuge acio mateng'era mambata ngari-inĩ, arĩa angĩ mateng'era marora na gũkũ atĩ nĩ kwĩbanga thĩinĩ wa ũteti. Oma gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka. Na heane ngerekano, nĩ muonire rĩrĩa former deputy president wa president Uhuru, nĩwe president ũrĩa twĩ nake, atigĩtie mĩaka 3 nĩ aremirwo nĩ gũkirĩrĩria na akĩingĩra ngari igũrũ. Na project iria ciothe ciathiaga kũrugũrio, tũracokire kuona project icio na gũtirĩ yarĩkire. Na ngona ciugo cia Uhuru wa Kenyatta
nĩatindaga agĩcokera akauga rekei twambe tũtigie ũteti tũrutĩre andũ wĩra, tondũ ndarora mawĩra marĩa matigarĩte thĩinĩ wa ground na heane ngerekano ya wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ tũkiuge kũrĩa gĩthurĩtwo gĩcigo gĩa Kĩrũ. Twĩna kũndũ kũingĩ mũno tũtarĩ tũrekĩra maĩ, barabara kũrĩa ground ihana nyororoka. Wanjikũ no gũkaya arakaya na nĩ njũĩ tũtikũrĩkia show ĩno ũtatũmĩirwo message harĩ handũ hataraumĩrĩka. Barabara icio igũthondekwo na gũcoka barabara icio cigũthondekwo na kuoya mirengo atĩ anga niĩ ndĩ wako, atĩ anga ũtarĩ wa gũkũ ndũngĩthurwo. Niĩ ndirona harĩ bata na nĩ kĩeha kĩnene mũno na hathara nene mũno kũrĩ mũikia wa kura. Na wakerĩ ta rĩu harĩ ũgwati ndĩronire tũraingĩra, nyamũ ici ciĩtagwo economic forum, ciretwo economic empowerment. Twacoka kũ? Kau no karima karĩa twaingĩririo nĩguo tũthiĩ tũgathurane. Rĩu twacoka itĩna rĩngĩ rĩa gũthiĩ nĩ ta kũririkanio tũrathiĩ kũririkanio ithuĩ twathurirwo. Atĩ twaugĩte atĩa? Na ũngĩrora andũ acio ũrĩa marokĩte mũthenya wa ira ndĩronire empowerment forum ĩrakĩrĩ kũrĩa Gatũndũ, ndika nĩ south kana nĩ north, no ndĩronire chopa makĩria ya 7 atĩ mũikia wa kura aroka kũheo bazarĩ ya 3,000 no 3,000 cirarehwo na kĩ? Nĩ gũtetete mũhecimu mwerekera ũrĩa Wanjikũ erĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano gũgahana rĩu nĩ ariganĩire, na rĩu kĩrĩa tũngĩka ningĩ nĩ kwambĩrĩria gwetha o gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo no gĩtirateithia Wanjikũ. Niĩ ndĩrona tarĩ mũhĩrĩga wa Kĩmbu ũrĩa ũtathiragwo nĩ mũng'ong'oto, tondũ yarwanio ĩtũraga ona kĩ? Ona rwanio. No mũndũ wa wĩra wake no wonekanaga. Na ngwenda kũheana ngerekano, ũngĩrora magavana marĩa andũ a wĩra nĩ ũrona matiraria mũno thĩinĩ wĩgiĩ kĩ? Ũteti. Ta rĩu ngũheana ngerekano kũrĩa gwitũ Mũrang'ari, nĩ ũraigua ta moete mũrengo, no wĩra no wĩra. Tũke nginya ambunge arĩa wonaga makĩruta wĩra mũno ũgakora matirenyitithania na ũteti mũno. Ngona ta harĩ na similarity ya mũndũ ũrĩa mũruti wĩra mũno tiwe mwaria mũno, na mũndũ ũrĩa mũnegeni mũno ũkona ta hena gacira kageretwo, wetiga kwaria rĩ gũtirĩ wĩra ũreka atĩa ũrarutĩka. Na ihoya rĩakwa nĩ ũrĩa tũngĩhota narĩ tũkirĩrĩrie mwaka ũngĩ ũmwe tuone kana no tũteithie mũikia wa kura kũmũruta harĩa arĩ, at least tũkĩmwambambatie. He handũ wa gweta hau mbere wauga ũhoro wa ũteti na makĩria wauga ũhoro wa mũng'ethanĩro, nĩ ũracokeri mũng'ethanĩro ngatho. Na mũng'ethanĩro nĩ ma ũtoguo uga nĩ wakĩingĩrire thirikari-inĩ, tondũ twakĩona ona president ũmũthĩ akĩaria akiuga manyitanire na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩguo Wanjikũ amũkĩre motungata. No twarora motungata mau nĩ marakinyanĩra. Waria ũhoro wa president wa hau kabere ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, nake aria kũratuĩka nĩ aracangĩra ngũĩ, no ũkuorota thirikari ĩno, no ũkuorota wewe mũhecimu gũikarĩire gĩtĩ nĩgetha motungata ma Wanjikũ mamũkinyĩre. Ihu rĩrĩ nĩ rĩteire nguo, na ũngĩkona harĩa njikarĩte rĩ, ningĩkona president wa hau kabere gũkinyania kwaria rĩ, nĩ kuona bũrũri ũyũ anga nĩ ũthire gĩthaka mũno, kinya akaigua ndangĩkirĩrĩria o harĩa aramenya wega atĩ recommendation nĩ ũrĩ kuma gĩtĩ-inĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkorwo ũkĩaria ũteti. No nĩ hagĩkinyaga handũ ũgakiuga atĩrĩrĩ, ona ko nĩ retirement icio mbeca icio ndĩrakĩheo cia retirement cikĩũre rĩ, ndigũkira rĩngĩ na rĩngĩ one kana nĩ ngũkĩarĩria rũrĩrĩ tuone kana harĩ ũndũ tũngĩgĩthondeka. Twakinya nĩ ũhoro wa kũnyitana kũu tũrakĩrwo gwa kũnyitana, ndĩrona akĩaria ũhoro wa ukabira o hĩndĩ nĩ ukabira. Na ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũteti o wothe wambagĩrĩria harĩa mũndũ aciarĩirwo. In fact ũteti o wothe rĩ wambagĩrĩria kuma famĩlĩ-inĩ yanyu, ũkameta ũkamera nĩ ũrenda kũrũgama, kuma hau ũgathiĩ mũhĩrĩga wanyu. Koguo rĩrĩa president aragiria atĩ anga kwĩna ukabira, atĩ nĩ tũreka ũteti wa ukabira rĩ, niĩ ndirona arĩ genuine na ndĩrona ĩrĩ njĩra ya kũmenereria Mũgĩkũyũ nĩguo atũgayũkanie na kabira iria ingĩ. Na ngona nĩ tũgeretie mũno ta Mũgĩkũyũ atĩ ona mbara ĩno yarehererio atĩ Mũgĩkũyũ ti mwega, atĩ anga nĩ yendete, Ngai aratũtũmĩra ihuru, tũgathiĩ tũkanyitana na gĩthii,
tugathi tukanyitana na Ikamba tugathi tukanyitana na Baruya na Ngai arathimite ruriri ona ungigereria ku ona ungirehe ugorogio hana atia rutingihurunjuka na njokerie Rigathi wa Gachagua ngatho to noe mutongoria wa mbere kuma kirima uria wageire na kayo angiaririria ruriri hau tutikariganirwo Mheshimiwa tutigitie ihinda taria miaka 2 nigetha tukorwo tugithie githurano-ini gia 2027 woni waku tukirikia tugwika atia ihinda riri tigarite ni riganu ria andu matige uteti na macoke makumbi-ini nigetha Wanjiku amukire motungata hari andu mena mutino munene muno aria mathurirwo kimera giki na ningiugaga ni ta guciarwo kwina ng'aragu ti kwenda gwaku no ni ng'aragu ekatia wakora ni ndarora makiria muno abunge kuma Mount Kenya ni makainuka muno na matikainuka tondu ni uru makainuka tondu ni metikirire gukuirwo uigirereki wao ni mundu ungi na ngiuga uguo ndirauga atia kahinda karia gatigarite ni ndirona ta kangi make any difference tondu thabari iria tuthiete ri ithi tutigithiete meka 3 riu miaka 2 niyo ukuganga ni ukurikia bara itakitwo ngona gacira karia merekeire ni magakorwo na ihinda iritu kuri muikia wa kura kumaiguithia ati o tio mari thina ni kuria mekiri atia mari ngacoka ngona mari handu haritu muno tondu thirikari iria ikuona ithe tiwe kiri na indo ukaigwa ti torenda kuma thiini wa thirikari ukona ta hari kindu kingionekana no rimwe ni hagikinya handu ugakiuga atiriri kiri itari ndaneo miaka 3 ri eno ingire tirio ngune koguo ni tukorwo tukiona hihi ugaruruku munene muno wa aikia kura na ngona ta andu aingi athure ta magwika atia ta makweheria na wakeri wira ni ukaria muno thiini wa githurano kiria gigoka 2027 kiugo giaku kia mwisho ni njire muikari wa kuria Mathioya na makiria muno kuria Kiru Ngai no aratuteithia kiria kinini turona tumurehere na ni tukwenda mutuhere turi na cira munene muno tukirwira mbeca iria twitaga fuel levy cigie mabarabara na nikio hihi muno na mifuteti titerakeka tukigeria tuone uria kana mbeca ici ni igucokio thiini wa county no turarwirira uhoro wigie basari na ndaiguite kamuhwa PS wa githomo ni tetikirite county ikorwo ikiheana basari